Mwathani agocwo njoera guoko gwaku uguo Mwathani agocwo ndeithia gukaribisha ucio hakuhe nawe mwire karibu sana ibada eno soke tuhariririe tuine rwimbo he nyumba njaga thiini wa andu praise and worship Mola
na niguo ndithingataga ni ati njikarage nyumba ya Jehova matuko mothe ma muoyo wakwa ndionagire wega wa Jehova na ndiuturagirie uhoro nditwiragirie uhoro kou thiini wa hekalu yake. Mwathani agocwo. Praise and worship tware thiini wa kigoco. Mwathani agocwo. Hallelujah. Kamutari yake ni Mwathani agocwo. Geithia iyo ni bomwire ni kugoca riu. Mwathani arogocwo. Nduke mwire okenete mwire ni kugoca riu. Acoke hurire Ngai karuhi kega. Tathie. Ndino riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũndua na ngoro-inĩ tigo nĩkĩo gĩkeno kĩega nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wandĩkire wega wanyonia mao. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkĩtie. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga ngĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ mathire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno ũkenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ marajunĩte. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga ngĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Tene cikare thĩ kũrĩma arĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu mbura ĩhakuhĩ kura magetha maingĩ igũta itigwa imwe nĩ ng'ano. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩ iganira thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ iria rĩrĩirio nĩ Ngai. Ndonire Jerusalemu ĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene nĩiguire nderwo nyandĩke niĩ maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. Ndonire Jerusalemu ĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene gũtũũra nĩ Ngai wanyu. Na inyuĩ mũtũũre mũrĩakwa nĩngamũgiria maithori
gutire mukuru kutugacemania gutire mukuru kutugacemania haleluya no haleluya kutugacemania no haleluya no haleluya kutugacemania tugaceraga
Makutoge na hidali ya godha ya mwathani omwera akwa ure merigo yothe ere akitumore mone kugoca bararia moko maku iguru otaura merigo yothe ere merito nere amehodo Kogosa Jaura Merigo Yode Jaura Merigo Yode Ilio Merito Tomaga, Namonego Kogosa.
salvation, Baba Father. We thank you, Nigo, to Tomaticari, Manato, Meka Odigo. We thank you, Jehovah, thank you, to Dana Kumakuria, Pogator Meka Odigo. Tiatania, you naturally have on a Tigodika to the gate, Mono Jehovah. No need an Aqueda, Wakugator Meka Odigo. But we come up Banana Jehovah, thank you, Shino. We thank you more than you go to Tomaticari. Todo way, receive all the glory, receive all the adoration. Todo way,
wa matine ni urioranĩtie na ithuĩ mũthamaki mwega na ningĩ baba Ngai wa matine watũringaringa twarahũka watũhe mĩhũmũ na watũhe hinya wa mwĩrĩ rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko maku marĩa Mwathani rũcinĩ rũrũ ũtwĩkĩire ũtũrutĩte nyũmba-inĩ citũ mũthamaki mwega baba Ngai wa matine ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku na rĩu baba Ngai wa matine twoka kwambararia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩega na rĩtwa rĩna thayũ mũthamaki ũngĩrokumia ũkĩrogocagwo mahinda-inĩ mothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Mwathani nĩ gũtũhe mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria ona nĩ thengio mũthamaki nĩ gũtũkinya kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa Januari oi mũthamaki Jehova gũtirĩ kĩndũ kĩmwe na kĩmwe tũkũhete nĩgetha tũkorwo twĩ o mũthamaki mwega tiga nĩ tha ciaku no tugi waku mũthamaki oi baba Ngai wa matine tũngĩrĩ kũhoteka no rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki twoka ũkwĩra tu nĩ thengio twoka ũkwĩra nĩ wega twoka ũkwĩra nĩ wagĩrĩire mũthamaki wakumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe Mwathani igũrũ na thĩ mũthamaki Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Mwathani nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩna ithuĩ wiki ĩyo Ngai nĩ thengio mũthamaki nĩ ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ baba Ngai wa matine tũkĩraha mawĩko maku atĩ baba Ngai wa matine ũtwaranĩte na ithuĩ na ngari oi baba Ngai wa matine angĩ tũgathiĩ magũrũ angĩ Mwathani Jehova mathiĩte thabarĩ cia kũraihu no baba Ngai wa matine rũcinĩ rwa ũmũthĩ oi Mwathani twoka kũgoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũrĩa tũmenyereire mũthamaki twamenya barabara Mwathani gereire andũ aingĩ Mwathani angĩ Mwathani Jehova makagĩa mĩtino no baba Ngai wa matine ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoka ũkwĩra nĩ thengio tu twoka ũkwĩra nĩ thengio Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani Jehova nĩ ciaumagarire mũthenya wa Jumaine oi mũthamaki mwega nĩ ũtwaranĩte nao mũthamaki gũkĩaga mĩtino mũthamaki Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoka ũkwĩra nĩ thengio twoka ũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova igũrũ rĩa ciana citũ mũthamaki magaikara macukuru mũthamaki twakwĩra Mwathani ũkorwo wĩ hamwe nao magitagĩra mũthamaki Jehova na mĩgomo yothe Mwathani yanarekererio nĩ ciana citũ oi Mwathani Jehova Ngai nĩyo tũrakoma ihinda rĩrĩ tũkiuga Mwathani Jehova gũtirĩ mĩgomo ĩgũkorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Mwathani nĩ wega Jehova Ngai twakwĩra Mwathani ũmamenyere hamwe na arimũ ao ona arĩa Mwathani maumagaraga rũcinĩ Mwathani angĩ Ngai itũ nĩ ciana nini mũthamaki cigaitagĩra Mwathani magĩthiĩ macukuru na baba Ngai wa matine ũtuĩkage wa kũmeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani tũrenda gũgũcokeria ngatho makĩria Ngai itũ nĩ kũrĩa ũtũrutĩte na kũrĩa Mwathani tũkinyĩte na makĩria Ngai itũ tũkĩririkana kanitha ũyũ Mwathani kũrĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte Jehova oi Mwathani tũrauga nĩwe Ebeneza twarĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene Mwathani no mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrahaha wega waku Ngai nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire Jehova ũngĩrotwarana na ithuĩ Mwathani ũngĩroikaranagia na ithuĩ Mwathani makĩria baba Ngai wa matine kuma atongoria kanitha ũyũ ũngĩrotwara Mwathani ũmamenyereire ũngĩrotwara Mwathani ũkenagio nĩyo Jehova Ngai na makĩria baba Ngai wa Isiraeli makorwo marĩ ũrũmwe makĩruta wĩra ũyũ Jehova baba Ngai wa matine matikanaruta wĩra ũyũ na ngoro igĩrĩ ona matikanaruta wĩra ũyũ mahũganĩire Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndametĩria thayũ mũthamaki kuma mĩciĩ-inĩ yao Jehova o kuma ciana-inĩ ciao mũthamaki kuma thuri-inĩ yao mũthamaki nginya atumia-inĩ yao mũthamaki Jehova ũngĩramatwaria wega-inĩ waku Mwathani makiumagara na magĩcoka Jehova ũngĩromamanyagĩrĩra mũthamaki biashara cia Mwathani ũngĩrocimenyagĩrĩra mũthamaki mawĩra mothe Mwathani marĩa marutaga ũngĩromamenyagĩrĩra mũthamaki ririkana memba cia kanitha ũyũ Jehova ona Mwathani marĩ na biashara angĩ Mwathani marĩ wĩra wa kwandĩkwo
oi mwathani Jehova ongiroma lirikanaga makeruta wera uyu mwathani na makiria Ngai tumaheage hinya ona maheage thayo mari mawira-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega mwathani, ni wega Jehova Ngai. We Ngai amwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ waũtwara ũrĩa Jehova tũtarĩ arwaru tũkĩririkana angĩ mwathani me mathibitarĩ, angĩ mwathani Jehova maraheo mĩhũmũ, angĩ mwathani metereire gũthiĩ thieta, no rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga. Oi Baba Ngai wa Israeli ũkĩririkana arĩa marĩ mathibitarĩ na makĩria Ngai tũririkane mĩrimũ ora mwathani gũtiramakania ndagĩtarĩ akuga atĩa Jehova, no Baba Ngai wa matinĩ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Ũngĩromũririkana Jehova Ngai we mwathani waririkanire mũtumia ũrĩa waurĩte thakame mĩaka 12. Oi Baba Ngai wa Israeli ũkĩmweheria kĩconoko rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona mĩrimũ ora nĩũkũmwehereria gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtũgoka gũcokia ngatho mũthenya wa kiumia nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ũgũkorwo wĩkĩte. Rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku mwathani rĩrambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oi mwathani Jehova Ngai kũrĩ angĩ mwathani mehereirwo nĩ andũ ao, oi mwathani ũngĩromaririkana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ aya marĩ na gũtangĩka, aya mwathani marĩ na kwĩyũria ciũria. Oi Baba Ngai wa Israeli wogiragia andũ maithori mwathani-rĩ girimagiria maithori rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ arĩa mwathani makuĩrĩirwo nĩ athuri, arĩa mwathani makuĩrĩirwo nĩ atumia, arĩa mwathani maririkauga makuĩrĩirwo nĩ ciana, angĩ mwathani makuĩrĩirwo nĩ arĩa metanĩtio nao rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani nĩndĩrameteria thayũ ũrĩa umaga na kũrĩ we Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Nĩ wega mwathani, nĩ wega Jehova Ngai kũrĩ arĩa mwathani makuĩrĩirwo nĩ aciari ao tene mwathani, ona mwathani ũngĩromaririkana Jehova ũngĩromaheaga ihinda mwathani rĩa gũkũririkanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana ciana cia ndigwa mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jehova kũrĩ arĩa mwathani marĩ na mĩtangĩko, kũrĩ arĩa mwathani mahereire ciũria mũthamaki. Baba Ngai wa matinĩ korwo aciari aitũ mwathani mehore. Oi Baba Ngai wa Israeli nĩtũngĩgĩte thayũ na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani nĩwe ithe wa ciana cia ndigwa mwathani arĩa marerete kwa ihinda iraihu mwathani na ihinda rĩa kũmagiria maithori Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩtangĩko yao mwathani nĩũmĩonete na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũmarathima mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ririkana atumia ndigwa mwathani angĩ mwathani matũũraga mbĩrĩra-inĩ mwathani mareraga nĩ ũndũ wa athuri ao rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani-rĩ na ihinda rĩa Ngai itũ rĩa kũmambararia na ihinda rĩa kũmagiria maithori na nĩgetha Baba Ngai wa matinĩ mamenye Ngai itũ we Ngai we nĩwe ũkoragwo we mũthuri wa atumia ndigwa Ngai. Ũngĩromaririkana mũthamaki reke mĩtangĩko yao ĩkinye mũico mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki twaririkana mũhunjia ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Baba Ngai wa matinĩ reke Ngai itũ tũngĩaga ũrĩa mwathani tũmũĩ, no Baba Ngai wa matinĩ reke Ngai itũ kiugo gĩaku kĩrĩa ũmũtũmĩte nakĩo. Oi Baba Ngai wa matinĩ gĩkorwo nĩ gĩa kũguna ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mwathani, nĩ wega Jehova Ngai ũngĩromenyerera nyũmba yake mũthamaki, ũngĩromenyerera ciana ciake Jehova hamwe na mũtungatĩri witũ mwathani, onake Ngai tũmũmenyagĩrĩra akiumana na akĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mwathani, nĩ wega Jehova Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku mũthamaki. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki kũrĩ mĩcemanio ĩcemanio mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova kĩwanja kĩa Jakaranda Jehova Ngai no rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũka kũmomora mũthamaki atĩ Baba Ngai wa matinĩ kĩwanja gĩa Jakaranda mwathani gũtirĩ thakame gũitĩka mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaragania mĩbango yothe ya ngoma
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova Ngai. Oi Mwathani, ũngĩroririkana president na mũnini wake, ũngĩroririkana arĩa othe Mwathani mararutithania wĩra nao, Baba Ngai wa matinĩ marĩ thirikari-inĩ na marĩ nja ya thirikari. Oi Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli, rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mũthamaki, matigetongorie na mwĩrĩ na thakame, no ende Mwathani rekera waku Mwathani ũtuĩke wa gũthamaka igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwaregana na maroho mothe Mwathani marĩa Baba Ngai wa Isiraeli mangĩthamaka bũrũri ũyũ. Oi Mwathani, nĩtwamaka nja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuuga bũrũri ũyũ Mwathani wĩna thayũ, no ũkorwo wĩna thayũ Mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mũthamaki, woheanaga riũa Mwathani, Baba Ngai wa matinĩ no woheanaga heho, no woheanaga mbura Mũthamaki Jehova. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mũthamaki, nĩtũbatarĩte nĩ mbura Mũthamaki mwega, na nĩgetha Baba Ngai wa Isiraeli tũtikone andũ aku magĩkua Mũthamaki, tũtikone indo cia gĩthaka igĩkua Mwathani. Oi Baba Ngai wa Isiraeli, gwata mahiũ Mwathani, we Baba Ngai wa Isiraeli, ndũroraga ihinda rĩrĩa mbura yuraga Mũthamaki, no rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩtũĩ Baba Ngai wa matinĩ no wĩke. Oi Mwathani, ũngĩroririkana Jehova Ngai, Baba Ngai wa matinĩ andũ aku Mũthamaki ũrĩa marathĩnĩka, rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũmarathime na mbura Mũthamaki, no meke wega Jehova Ngai wa matinĩ tondũ wĩ Ngai. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mũthamaki, nĩtwakĩiga moko-inĩ maku Jehova Ngai, tũmenyete Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ maingĩ tũngĩkwĩra, no Baba Ngai wa matinĩ tondũ nĩ ũmoĩ Mwathani ona tũtakwĩrĩte. Baba Ngai wa matinĩ tũgwĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai, tũmenyete Mwathani tũgwĩtiganĩria harĩ moko mega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we kũhoya na gwĩtĩkia. Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũyomithia irio ciitũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa tũhagĩra arĩa matũheaga, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũhonokagia mũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega, tupigie Bwana Yesu makofi. Amen. Na tupigie wana praise wetu makofi. Thank you mũno praise and worship. Nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega, kana mwana tuĩkaga kũmũrathima na kũmuongerera nĩgetha mũthiĩ na mbere na ũtungata wake gĩikaro gĩkĩ. Nĩngwenda kũ-invite Elder Mutonga thĩinĩ wa presentation nĩwe gũtwambia, na Ngai wa mwene gũtuĩkaga gũtũrathima. Karibu Elder Mutonga. Eunice, kanitha Mwathani agocwo. Ngeithia ũguo na moko. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ndarũgama na nĩ wega chairman nĩ ũndũ wa kũhe kanya, tondũ nĩ ndarũgamĩte gĩikaro gĩkĩ
hapa Sunday na Mungu ametenda haya. Eunice alikuwa kama director alogama. Alogama na kalogama. Kwa kile tulokameshakilie Ngai ngatho ni tondu wa family no. Lakini tucokerie Ngai ngatho tondu wao. Tondu ni atohotanire iguru riao. Muthamaki tucokeria ngatho ma. Tondu Ngai mwega na Ngai muiguatha. We umenyaga meciria maitu no kahingia meriria mamo. Thire kanitha wa sociali ni twarireirie ndungata ĩno igatuĩka ya kũheo gĩtĩ kĩrĩa ĩraheirwo na Mwathani no iguĩre mahoya maitũ. Makiria moguo uratuohora ara Jehova Ngai mari na kura cia kũmũnyitĩrĩra uratuhe kanya ga gũthiĩ kũrũgama thutha wake. Tugucokeria ngatho ni twoka rĩu tũrakũhoete Mwathani na tukauga ũngĩkamũhotanĩra ni twagucokeria ngatho rĩu ni twagucokeria ngatho Mwathani ciamũkĩre na kĩo gĩtĩ gĩkĩ ahetwo mĩaka ĩrĩa gũtungata reke Mwathani ũmũhe ũũgĩ na ũtaũku akĩruta wĩra ũcio Jehova Ngai tuĩkaga wa kũmũtongoragia nacio mbara ciothe cingĩambĩkwo igũrũ rĩa ũtongoria wake Mwathani ndukareke cigacĩre citikagĩe kanya na njĩra o ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani kũngĩkabangwo mĩbango ya gũthũkia ũtungata ũrĩa ũramũheire Mwathani Jehova Ngai ũkamũthiĩ mbere no ũkamũhe ũũgĩ ithe wake nĩ tũgũgũtĩa rĩrĩa akarĩkie ũtungata ũyũ na Mwathani arĩkie ena ngatho na kiuga Mwathani no amũhotanĩra mbara ciothe igĩrĩ cingĩambĩkwo igũrũ rĩake ngumana ũcio Mwathani no ĩgagũcokerera na nĩ ũkamũhe kanya rĩngĩ gagũka o haha gakwenda kũriganĩrwo Mwathani atĩ nĩwe mũhotanĩire no kamũkinyanĩria hau na mwena family yake wothe tũmĩke moko-inĩ maku magĩtungata ithe wao Mwathani me thutha wake na ithuĩ tarĩ atongoretie a kĩama kĩu gĩa Umoja Wendani Mwathani tũrũgamĩte thutha wake Mwathani tuhe hinya wa kũmũnyitĩra Mwathani weka ũguo ngumana gwaku Mwathani no irĩcokagĩrĩra na ciũndũ ici marehe mbere-inĩ ya kĩgongona gĩkĩ ciamũkĩre Mwathani igĩe na mũtararĩko mwega ũgũkinyĩre na ciũndũ ici Mwathani ituĩke kĩgongona na Mwathani hingo o yothe marĩ gwĩtaga ũndũ wĩgiĩ kĩama gĩkĩ na ũtungata ũyũ Jehova Ngai ciririkanaga cikamaragĩrĩria handũ-inĩ hao Mwathani reke Mwathani cikaragia. Our humble pray again just name of Joseph do pray and they do believe. Members turugamĩte ũguo asante sana Martin ikarahithi nyue members turugamĩte ũguo nĩ mũigua ũrĩa twahoerwo nĩ ũrĩa ũgũtongoragia na mahoya atĩ kũrĩ ũmwe witũ ũrwarĩte na njuge nĩ njamba ya kanitha ũyũ mene Mwaura na nyandĩkĩra message thimũ-inĩ na nĩ ndera mũhoithie ona kĩamũririkana they got convinced again anyandĩkĩra njĩra eroda hoerai njoke ũtungata-inĩ wa nyũmba ya Ngai koguo nĩ njamba rĩkĩo ngugo mĩrĩ nĩ wa kanitha district na hingo yothe kwĩna wĩra gũkũ nĩwe ũtongoragia Dr. Karanja nĩ mũira rĩrĩa ararĩ kanisani gũtirĩ ũndũ orona umemĩrĩ aracoka thutha tũgĩkĩra sora nĩ mũmborecire andũ kanisani makĩrehe $500,000 rĩrĩ tũraka mwaka ũyũ nĩ arũgĩme kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mbeca itakũgweta agĩsupport mwaka ũyũ Dr. Karanja atindaga akĩrũgama akiuga tũrĩkie na tũmĩtie kũmia no Ngai no gũtũrorwa no gũtũhe ngoro cia kũrorwa nguga ndungata ĩyo ũguo tũrĩ kanitha-inĩ ũyũ tũtitweta Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ akagũtũigua nĩ tũgwĩta Ngai nĩ tondũ amene Mwaura ũrĩa arĩ gĩtanda-inĩ o njĩra ĩrĩa ciothe Ngai akũgerera o ũrĩa abangĩirwo gwĩkwo nĩ agwĩkwo na gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgerera nĩgetha amũhonie na kuma mbere aingĩrire kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩu enakĩo mbara cia mwambĩka kuma hau itirĩ cia mũtigithia tũtakũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkuga mbara iria athĩrĩirwo agĩa kĩhiko-inĩ nĩ ciakinya mũico kuma rĩu reke tuge amen mbara iria mĩrĩ athĩrĩirwo aingĩra kĩhiko-inĩ nĩ ciakinya mũico ndwari iria erekeirio aingĩra kĩhiko-inĩ nĩgetha ndagatungate Ngai ũrĩa endaga kũmũtungatĩra nĩ ciakinya mũico nĩ ngwatũhoe na wĩtĩkio mwatĩ harĩa arĩ tũtigĩrĩra kũmenya ũrĩa agwĩkwo na process ĩrĩa arathiĩra kana agũthiĩra kana kũhĩtũkĩrio nĩyo ya mũico ndakũgererie ngĩ in the mighty name of Jesus na nĩ gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na atungatĩre Ngai na indo ciake ũrĩa aramũtungatagĩra ena hinya rekei tũhoe
Muthamaki tugacokeria ngatho ma uri Ngai utuiguaga utegaga matu maku no agatuigua riria tugukaira ni twarugama kiongoni-ini giki Jehova Ngai turi family association ni tondu wa ndungata yaku igwitwo Mary Mwaura Mwathani o kuria ari gitanda-ini Avenue Hospital kou Mwathani akomete na process iria abangeirwo kuhitukirio Jehova Ngai we na hinya cia uhonio wake Mwathani gutari atari arekwo ndu Mwathani we na mugambo waku wa mwisho wa ndungata ino gutura ni gutungatirite Mwathani na ithu tatongoria kigongona giki twina uira wore anagutungatira twina uira wore anakurutira wira Jehova Ngai riu agandite uge twike undu wa kuririkanwo niwe Mwathani ririkana utungata ndungata no anatungata Jehova Ngai umetungatire oro nawe noguo ahoya auga tumuhoere acoka tungata-ini wa nyumba yaku Mwathani kimuririkane Mwathani mwonekane na family yake mwonekane na muthuri wa Maina Jehova Ngai barire ciambikitwo igura muturira wao Mwathani we niwe muroi bara woma rwa bara no Jehova Ngai no twike wa kumihotana ni umuganditie mwiri wake no moyo wake ni uhete thayo ruo ruraragerera Jehova Ngai o Mwathani ni urui na mahinda ta maya Jehova Ngai no wohi tondu we nduri Ngai wa imera no wohi na koru-ini ru Jehova Ngai no kumuhatura tukiuga makanini gaka Jehova Ngai tukiuga Mwathani kuhorithio gwake ndagitari ara maramutungatira Mwathani nacio Mwathani mabangite uria makumurutira wira nitwetie ugi uria umaga na kuri we naguo kuma gwake gwa vitale mahiri-ini maya rira gucoka kuma Ngai nituga o ringi reke undu ucio tuike wa mwico reke receive the total healing in the mighty name of Jesus. No mibango yothe ya ngoma mibango ya gikuo mibango ya kumwonjia mibango ya kuragania family yake o njira yothe ibangitwo Mwathani nduri watorio muroi bara wo marika bara-ini ino wanahotana na andu aku Jehova Ngai hotana na ndungata ino miarahore kuma gitari-ini gia thibitari miarahore kuma kuri ndwari na riria yuka nyumba-ini ino yaku Jehova Ngai gucokia ngatho no tugakwira ni wega turi Ngai magana uri Ngai muiguotha ndungata ciaku ni ihutitio Jehova Ngai ririkana Elder Gladys Mwathani ona kyo hutitio mutongoria wa evangelism Jehova Ngai no kamuhe district ya kanisani iri atari araigira nginya riu ona ke bara ciake ciothe ukiririkana our sister Mary ririkana our sister Gladys Mwathani ona ke mithaiga iri aratumira riu Jehova Ngai iruta wira thiini wa mwiri wake ona gituika kumuhonia mucoke kigongona-ini giki Ngai nitukuhoya Mwathani mwegama utuike wa kumuthara ona our sister Wajue Mwathani treasurer wa evangelism ucio nake ugandite riria mahoya marathie na mbere Mwathani onake nitomania na moko-ini maku ndwari ici ciothe Jehova Ngai mararongorerio ndwari cirathie kuhanana Mwathani nitwakumithia ndwari icio ndwari cia nda ndwari o ciothe Mwathani maria tuciriheo nitwacengithia kiene thiini wa kanitha Jehova Ngai ndungata ciaku uciohorithie Mwathani iguothe nitwaguthaithama namo maria megũkorwo tukigerera Jehova Ngai ithuĩ akĩrĩkanĩro we nĩ ũmoĩ gĩtũmi kĩao kũganda Jehova Ngai tugae Mwathani nĩ ũĩ ithuĩ akĩrĩkanĩro rĩu gĩtũhithe kuma kũrĩ ndwari ici Mwathani tũhithe ikorwo kũrĩa thuri itikerekerio kũrĩa atimia itikerekerio rĩngĩ twetie Mwathani kũhithwo nĩwe twetie ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa umaga na kũrĩ we gĩtũhithe Mwathani tũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũiguotha twĩnĩ watũigua Jehova Ngai ndungata icio Mwathani twaguoya rĩrĩa ciroka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũcokia ngatho na cihonetie mũno gĩcoka no igacokerera nĩtwehotha harĩ we gĩtitiki kĩa maũndũ mothe mega na tũkamegwatĩra Jehova Ngai gĩtitikie rĩu twĩgwatĩre maũndũ mega our humble prayer in the mighty name of Jesus Lord was saved do pray or they do believe amen Amen. Mwathani agocwo tuthiĩte wega acokeria Ngai ngatho nĩ macio mothe na nĩtwĩtĩkĩtie nĩ aiguĩte mahoya maitũ nĩtũgwĩta kwaya
Maji napenda kugosha. Karibuni wanakwaya. Ndio iporomwe tafadhali.
Thank you anakwaya. Ni undu wa rwimbo rwega uguo na Ngai ni amurathimite na akamuhe thauti njega mumurongorie. Nitukwira aria me hau nja maingirie ciana tugitongorio ni Elder Jane. Elder Jane, karibu. Ciana cingire nigetha ihoerwo. Watoto waingie. Warigikanire kugane wega Imanueli wa Ngai ni undirikanite nekio nie ndacoka kugane wega ndigeriganirwo gucoka haha wandirikanire kugane wega Imanueli wa Ngai ni undirikanite nekio nie ndacoka kugane wega mahiga ta maria na maguthaitha mwihoko na kutha nikuguthaitha. Thank you. Isn't that beautiful? Tuangalie this side, watoto tuangalie this side, tuangalie this side. Twana twothe tunyite twaturehwo, tungi tuhithitwo kundu turehwo. Na we uratamani kuongererwo kana ka mbere ukihaha mbere maguta mahoyagwo kuria mari. Urenda gwitwo cucu guka ukahaha mbere maguta metagio kuria mari na nigetha turathimwo twi hamwe. Tukwenda gucokeria arutani aitu ngatho ni tondu wa kuruta ciana wega tondu turi aira kuringana na rwimbo ruria rwainwo ati hindi ria mathie kuria ni mathomaga githe tiguo twaigua mutikiuge arutani marathimwo. Amen. Reka ituhoe. Kanitha rugamai. Kanitha rugamai nigetha tuhoe. Na umauga maturie maru. Okay. Beautiful. Beautiful. If you can kneel, that's okay. If you can kneel, that's okay. Tuko sawa? Sasa tukimie. Kuna mwingine anapenya pale ndio anil. Sawa sawa. Tuombe. Mwathani nitukwenda gugucokeria ngatho na gutia ritwa riaku inene. Nitukenete hindi ya tukuona ciana igoka nyumba-ini yaku ni tondu maandiko maku matharu matwiraga tumenyerie njira ciana njira ya ma ona mangigakura matikamiuma. Aya Mwathani marehetwo kiungano-ini giki na nigetha marutwo mithiire iria miega na ni matukaigua nginya na matu maitu makiuga ati moka haha Ngai witu tondu niho marathimagira. Amukira ngumo na ugociriri na gitio. Ni wega ni tondu wa arutani ao aria mamarutaga maundu mega Mwathani makimonereria njira yaku njega ona one twakuhoyo marathime. Ciana ici Mwathani twaciambararia na kuriwe twamaneana na kuriwe twaguthaitha Ngai witu ukirereria kumeka wega hindi ria mari macukuru magethoma ukirereria kuhingura meciria mao na nigetha manyita kiria giothe maguthomithio hindi ria maguthaka na ciana iria ingi Mwathani magitagire ona mekage maundu mega na mautugi. Ni kuri ciana inyitetwo itangimenya ata kurathie na mbere Mwathani twakuhoya nao makora makiendagwo ni wenda makiendagwo ni andu na makiria tugahoya magitira kuma kure mirimo yothe iria gitaga ciana iria nini Mwathani kaga gukura wega gatagati-ini kaya kuri aciari mari na mahoya Mwathani marahoera ciana ciao iguru ria wathiki twakuhoya Ngai witu mahe kuri maroria ciana ciao ihota kuria na ihota gukenera kiheo kia ugima wa mwiri twakuhoya maririkane na undu wa tha ciaku thiini wa Kristo Jesu. Naguo roho wothe wa ngoma ni tukwenda kuukirira iguru ria ciana citu iguru ria miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ciana ni cireruta muoyo
nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ciana nĩ irora mĩciĩ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Twarigicĩria ciana ciothe na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩrĩa ĩraria maũndũ mega igũrũ rĩao kũrĩ thakame ya Haviri. Nĩ kũrĩ moimĩrĩte nĩ tondũ nĩ makwenda kuongererwo bamĩrĩ ciao. Nĩ kũrĩ moimĩrĩte nĩ tondũ marenda kũgĩa ciana cia mbere. Twahingũrithia nda ici Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ matanaumĩra nĩ tondũ wa guoya ona nĩ tondũ wa thoni. Mwathani oro harĩa marĩ makinyĩre na ũndũ wa tha ciaku no mahe kĩheo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũkĩririkana arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, ririkana arĩa marĩ mathibitarĩ marwarĩte, Mwathani mahonie nĩ twakũhoya. Ũkĩririkana arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, ririkana arĩa marĩ streets-inĩ Mwathani, na tondũ onao nĩ ciana ciaku makinyĩria wega waku, nĩ tondũ ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kũrĩ arĩa matigao mĩciĩ makĩrera ciana ici Mwathani, kĩrĩrĩria kũmeka wega na kũmahe wendo, magĩtungata ciana ici Mwathani, tungatĩra mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Magĩcoka gũthiĩ gũthomithio nĩ arutani ao kanitha-inĩ, ona magĩthomithio macukuru-inĩ matiganĩte Mwathani, hingũra mbugwĩro ciao na nĩgetha mamenye maũndũ marĩa marathomithio. Tũgũcokeria ngatho ta aciari, ona tũgĩkũhoya ũtuĩke wa gũtũ-providera na nĩgetha tũhote kũrera ciana ici Mwathani na njĩra iria ciagĩrĩire, ona ũtũhe indo ciothe mabatairio nĩcio nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Twahoya ũguo tũrĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. God bless you. There is Sunday school. God bless you. Amen. Watoto wakirudi kwa darasa zao, twĩharĩrie nĩgetha tũigue matangatho tukianĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ Elder Joe. Karibu Elder Joe. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Joe, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Na tungependa kujua kama leo tuko na mmoja wetu ambaye ametutembelea, ni mgeni hajawahi kuja pamoja nasi ama kusoma pamoja nasi, tungeomba asimame. Ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi hapa Sosiani, tunaomba tafadhali usimame. Tuko na mgeni leo, tuko na wageni, tuko na mgeni pale juu, tuko na mgeni mmoja pale juu, wanakwaya, tuko na mwingine pande ile. Deacons tafadhali tusalimie wageni. Deacons tusalimie wageni. Asanteni wageni wetu, kama mko hapa kuendelea kusoma nasi, tunaomba tukimalizia ibada tuweze kurudi pale nyuma, hapa nyuma kwa ofisi, pamoja na wale washirika wote wangetaka kuingia katika vitabu vyetu. Leo tutakuwa na Elder Kalanja na Elder Samson, naomba msimame. Hao watakuwa pale, mkiwaona wataingiza katika vitabu siku hii ya leo. Tunajulishwa ya kwamba vioo vyetu ambavyo viko pale mbele vimeanza kutumika. Kwa hivyo wadanda ni pande ya chini, na naona kuna vibandiko ambavyo vimebandikwa, nao wandugu wote tutapanda juu. Leo
leo tutakuwa na launch ya Paris theme saa 8 hapa kwa kanisa. Kwa hivyo members wote wa kanisa tunaombwa saa 8 tuweze kurudi. Na leo tutakuwa tunaangalia kila district. Tutaanza kuangalia na deacons wale wako. Tuseme for example district ya chairman Elder Gojiri, tutaangalia Greenfield deacons wale wako. Turudi tuangalie wale members wako. Turudi tuende kwa vikundi vyetu vyote tuangalie vile vimekuja. Kwa hivyo leo tafadhali members, msiangushe district zenu na msiangushe elders wenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wote saa 8 tuwe hapa ndio tuweze kupewa theme ya parokia ya huu mwaka wa 2023. Na pia vikundi vyote vinaombwa wawe katika uniform yao. District fellowship leo tutasifanya after ibada hii hapa kwa kanisa. Kwa hivyo tukimaliza ibada hii, tafadhali vile nitasoma ndio kila district itaenda kukutana dakika 10 ndio watu waweze kuenda for short break, tuweze kurudi katika ku launch our theme. Kwa new classroom zile mpya Samawe, klasi ya kwanza Kibagale watakuwa pale. Na deacons wote na elders wako na the list. Kwa hivyo please, mahali tumekupea enda hapo. Na tafadhali tukimalizia tu tusiende mikutano mingine, tuende direct mahali district wanapaswa kuwa. Kibagale watakuwa klasi ya kwanza zile mpya Samawe, kanisani klasi ya pili, Mwangaza ya 3 na ya mwisho itakuwa na Shalom. Katika kile darasa za mabati, ya kwanza itakuwa na Greenfield, ya pili itakuwa Central na ya 3 itakuwa Alisi. Comolox watakuwa kwa teens, Tumaini watakuwa kwa youth. Hapa kwa kanisa ndani, upande wa praise and worship hapa tutakuwa na Thawabu. Pale upande wa kwaya tutakuwa na Mudhaiga. Pale nyuma tutakuwa na Upendo, na pale nyuma tutakuwa na Mbusala. Kule juu upande mmoja tutakuwa na Bahati, upande mwingine tutakuwa na Safana. Hivyo ndio kumepangwa. Tafadhali tuchukue muda mfupi ndio tuweze kupea watu ruhusa wapate maji ndio tuweze kurudi kwa launch ya theme. 21 days prayer and fasting inaendelea na tuko wiki ya 3 na ambayo ndio ya mwisho. Tutafunga haya maombi sio Sunday on 5th. Tutafunga Monday tarehe 6. Kwa hivyo tukimalizia Sunday, wote wale walikuwa na fast Monday, wale walikuwa na fast Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Saturday na Sunday, wote Monday tarehe 6 tutafast wote kutoka 6 mpaka 6 jioni. Alafu 6 jioni tukuje hapa kwa kanisa wote ndio tuweze kumalizia. Kwa hivyo tafadhali notice is given that hii wiki tunaendelea, but tukifika Sunday tarehe 5 on Monday tutaendelea ndio tukuje wote tufunge hapa pamoja saa 12 jioni. Wale wako na watoto wa darasa la 8 na walifanya mtihani ambao wanaenda form 1, wanaombwa na Christian Education waweze kupeana KCPE resort slips zao kwa admin wa kanisa before Thursday. Kwa ajili on Sunday, Christian Education watakuwa wana appreciate watoto wetu wote.
tafadhali tupeane resort slip before Thursday ndio waweze kujipanga kwa hizo siku mbili. Na tunaomba wazazi, ukileta on Friday ama Saturday tayari watakuwa wamemaliza kazi yao na utatulaumu Jumapili. Kwa hivyo please, unaweza pia piga picha na utumie admin ama elder wako ataweza kuforward before Thursday. Upande wa parokia pia tunajulishwa tuwekewe PEC institution ambao iko Soweto, ambao kwa wakati huu inaendeshwa na parokia yetu ya Sosiani. Kama vile mmeona, hivyo ndio PEC iko mpya, iko na sura mpya, na tunajulishwa still tuko na vacancies kutoka PP playground mpaka grade 6. Kwa hivyo kama unajua mtu yoyote ambaye ako na mtoto, muelekeshe mahali pale. Watoto wanapikiwa lunch na pia fees iko affordable. Jumapili ambao inakuja, ambao ni tarehe 5, tutakuwa na ibada mbili. Kama vile tumetangaziwa, ni Covenant Renewal Sunday. Na leo pia katika yale mahubiri tutakuwa nayo ni ya kutufundisha juu ya kuendelea kujitayarisha. Sunday tarehe 5 tutakuwa na ibada mbili, ile ya kwanza na hii ya pili ya Kikuyu, lakini teens na youth watasoma hapa, watajumuika hapa ndio tuweze kuendelea na hiyo shughuli. Kwa hivyo members, tunawaomba tuendelee kuomba, tuendelee kujitayarisha juu ya kurenew our covenant with God on the same day. Na pia kama vile tuliambiwa on Sunday ya kwamba presbytery yetu ya Nairobi East inakuwa divided into 2, pia tulikuwa na mkutano jana na inaendelea. Tuliambiwa tuwe na imani ya kwamba inawezekana na itawezekana. Kwa hivyo kama vile tulitangaziwa Sunday na tukafafanuliwa vizuri, district zote katika presbytery ya Nairobi East wamepangwa ndio tuweze kuona yale majukumu yote yanatakikana yamefanyika. Wale wameenda pale Imani Towers Umoja, katika kanisa letu la Umoja, wameona kwamba ofisi zinaendelea kutayarishwa kwa ajili ya Nairobi South Presbytery, na tunahitaji fedha kwa haya mambo yote. Kwa hivyo Savannah District, mkikutana mjue ya kwamba tunahitaji 429k, Tumaini 176k, Greenfields 454k, Kanisani 535k, Busala 109k, Komolox 240k, Shalom 155k, Alisi 121k, Mwangaza 169k, Central 156k, Dhawabu 126k, Kibagale 286.
muke mutarauga amen yo mothe na ne turenda ginya na muhunjia witu agioka kuhunjia tondu ni turarathimo tukoro turathimĩtwo biũ na gwĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Aciage niguo tuoye tithe ya 10%. Aciage na example igĩrĩ ũrĩa twaugire ũhoro wa daily giving or daily tithing. Uka my friend James. Yoka. Ucio ni wa biashara. Uka my friend Mwalimu Kimani. Ucio ni mwandĩke. Yoka Ngai. Ukai haha ũguo. Ũrĩa twamwĩrire njĩraga kaingĩma ndeto cia Ngai cia muoyo. Ngai witũ nĩ atwĩrĩte thĩinĩ wa Malaki 3 nĩ henda gũtũrathima indo ciothe nĩ cia Ngai. Ukara mwena wa Kimani. Indo ciothe nĩ cia Mwathani. Wewe wa Mwathani na nĩ twerwo kaingĩ. Our church is a reforming church. Each and every day is a reforming church. Whereby nĩ tũrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ngũremwo nĩ kũiga mbeca iria nyonire Monday 10% Monday andũ a biashara korwo nĩ ũkorwo kũiga Tuesday Wednesday ũrehe Sunday ũkagatuĩka tempted handũ ũkũrehe ciringi 5,000 ũkaruta ũkarehe 2,000. Tũrera ũhoro wa kũruta o mũthenya hwaĩ-inĩ warĩkia gwĩka mathabu maku ũkaruta warĩkia gwĩka mathabu maku pay bill tũgekererwo hau ũguo ĩkĩra pay bill itũ ya kanitha tũhũthie maũndũ na mũhunjia nĩ atũthomithia wega mũno nginya atwĩra nginya ohoro wa kũrutĩra Mwathani nĩguo kwagĩrĩire tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũrĩa tũrerwo geriai na kĩrĩa ndĩmũhete. Tũgerie Mwathani na kĩrĩa atũhete. Ndĩna example igĩrĩ haha ũguo James ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nyendagia computers. Wendagia computers. Customers ciaku nĩ a monthly weekly kana mokaga yearly? Mokaga daily. Thĩinĩ wa o mũthenya hena customer okaga na nĩ ũtigagia faida. Nĩguo. Mwalimu Kimani we nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo? Nĩguo. Na wandĩkĩtwo mũcara waku no ũke mũico wa mweri? Nĩguo. No thĩinĩ wa tuition nĩ wĩkaga nginya tuition na ũka twana tũigana ona ũkaheo kĩndũ na ũkaheo kĩtagwo matip. Kwari gũtirĩ na remedio no nĩ tũrekaga kĩndũ last year but one. Tarĩu ũngĩtwo gwakwa ũke kana kwa mũndũ ũngĩ gũkũ agwĩte ĩndĩ ũkuona gatip kanini na ũguo gatip kau ũkũheo maybe nĩ ciringi 5,000 wayo ciringi 5,000 10% ya 5,000 mbeca cigana 500 hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo wanengererio ũkarutĩra Mwathani na Ngai witũ ageka wega. Ũyũ nĩ mũndũ mwandĩke tũmũhũre rũhĩ eteire mũcara wake nĩguo ũke mũico wa mweri harĩa gũcemania na tip. Rĩu mwarimũ tũĩ mũrata wakwa rĩ ona tũngĩthiĩ handũ rĩu ngũgũrĩre kahũa ũguo nĩ ndanta ciringi nĩtuge ona nĩtangĩrĩ 2,000 njoke ngũhe 500 ũthiĩ nacio 500 ndagĩra ona nĩ kũinũka nacio thiĩ wĩre madamu waku mũthĩ ona tumana ndakaja na kĩkĩ na gwathiĩ na anengere 500 wainũka hwaĩ-inĩ ũte 500 10% ya 500 50 ori ndwĩkĩre hwaĩ-inĩ ũguo ona warĩhĩrwo fare ciringi igana 10% ya ciringi igana nĩkĩ 10 kaikia hau James hwaĩ-inĩ rĩ ĩndũke na kĩndũ ĩni nduke hwaĩ-inĩ harĩa hanyu rĩ kwanja nĩ haha ũguo hawa mũtonga hau ũguo nĩ hwandĩka computer ndwĩke ũguo hwaĩ-inĩ rĩ weka mathabu maku ndĩgeka mathabu makwa hwaĩ-inĩ 10% ya kĩrĩa gĩothe wendirie computer kwanja igoro mũno we kwanja we ndũrehagĩra Mwathani wega no korwo nĩ ũrehaga wega Ngai akũrathime. Rĩu 10% ya kĩrĩa gĩothe wonaga hwaĩ-inĩ weka mathabu maku ũgekĩra o rĩmwe igatiga gũthĩnia tondũ wahota ũtukwĩra 2,000 gũkũ wahota kuona nyingĩ wacoka kwaigua atĩ Charles nĩ mũrata waku ena mũrwaru ũkaugana waruta ciringi 1,000 waruta he 10% no ũngĩkĩrire hĩndĩ ĩyo ndũngĩthire ũkarutĩra Charles ũngĩkĩrire hĩndĩ ĩyo wakinya gũkũ ũguo ũcaragia cia Charles kando tugerie ũguo no tugerie. Haya kanitha nĩ arĩkũ marageririe Monday ndũkahenania tũ nyũmba ya Mwathani gũtirĩ Tuesday rĩu rĩtama kana itiandĩkĩtwo pay bill karanja bill nĩ social bill nĩkĩ mũreka ũguo ũguo na nĩ cia Mwathani. Haya Tuesday nĩ arĩkũ mararutire gũtirĩ Wednesday Thursday Friday mũhunjia Ngai akũhũthĩra woka haha andũ aya Mwathani nĩ maririkanio tũhũre ndungata ici rũhĩ rĩu rehe 10% twakĩmenya nĩ Monday Tuesday rehe ciothe na arĩa hihi maraikĩtie nao no moke nĩguo mahoerwo nĩ pastor witũ pastor Oka. Andũ arĩa mena 10% ũkai mbere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai
niguo Ngai atuika wa kurathima kuria ciumite uria mathani witu atwikeire Ngai twaturathime ne atwike wega ni tondu indo ciothe ni cia Ngai we wa Ngai ithu turia mwathani atwikite wega muno ni wega kore 10% na tucokie ngatho mundu ni arimo nginya ni gucokia ngatho tugacokia ngatho ni members ni undu wa guka muthenya wa ira ni undu wa guo elder mutongauga we were very happy turakenire muno tukiona kanitha ura iraunana na ithu twaunanaga na mundu witu nginya tugekaga ma shortcut makwandikaga calendar iguru maritwa niguo andu mone mundu urathurwo no tondu wa gucaria wageru pastor go ahead Ngai twenda iguru nigetha tuhoe we Ngai mwega na mutugi na wihuritwo ni tha na wikarire giti-ini kia unene na we oturaga tene na tene twagucokeria ngatho moko maya moetwo na iguru gukuonia ati we niwe murathimani na ni tuoka kuga ni wega ni undu oguo twikeire andu aya marugamite kigongona-ini giki moka kuhingia watho uria wandikitwo kiugo-ini giaku mwathani ati turehe icunje ciothe cia 10 nyumba-ini yaku na maandiko makoiga twa kugeria nawe ni ukahingura dirisha cia iguru na ni ugaturathima riu andu aya mwathani ndahoya makiuma haha mundu mirango yake irehingite kana dirisha cikehinga anjiriria kuhingura thiini wa ritwa ria Jesu nigetha andu makamenya kiugo giaku ni kiama na uria kiugite niguo maandiko makoiga atirira tukare icunje ciothe cia 10 we nawe ni ugaturumira cianangi iria cianangaga indo citu how I make a prayer ataya mwathani marugamite haha kindu giothe ta murimu kindu giothe ta ndwari kindu giothe ta mathiri kindu giothe tokora na gutunywo itikanonekane miturire-ini yao oh God take charge over their lives rebuke every devourer in the name of Jesus kindu giothe kingiuka giitange utonga wao mwathani kinyite migwate giukirire muthenya wa muthi to the glory of your name nigetha makamenya riria mokire makirugama haha we nawe ni warugamire na maundu mao ni warugamire na family ciao ni warugamire na mawira mao ikoguo mwathani nigetha turi ogocagwo Father, I ask of you, open the windows of heaven. Mahingurire dirisha cia iguru anjiriria kumeka wega. Andu ni twamarathimira kigongona-ini giki na twiga marona wega. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we make a prayer of faith. Amen and amen. andu aria mena ngatho nao andu aria mena ngatho na ngatho icio ni iria ni uria mwathani witu agwikite uramenya uria mwathani agwikiire geria guka nawe mundu othe wina ngatho ukariu andu aria mena ngatho nduka hesitate guka haha uka haha ni tondu ni wikiirwo ni Ngai Kai haha uguo pada juu uheleria hii tusimame kanisa tukwenda kunyitanira na ndungata ciaku mwathani ici cierehe kigongona-ini kuga ni wega twanyitanira hamwe nao mwathani twagoca ritwa riaku twaritia na twarinenehia ni tondu wa maundu mario mekiire ni wega mwathani ni tondu ni umaringiire ciama mahoya marugametie ugatwika wa kuhingia mwathani Jehova Ngai muthamaki wa thayo turahoya ati otoria
umwe wale amare na magumu thamaki acokire gucokia ngatho nawe ukimutua whole ukimutua complete, that God you are going to complete them in the mighty name of Jesus Christ. Twahoya mwathani yoitikire kumahitha na wetikire gutura mekite wega nigetha nao magiage na kanya kau gaguka kigongona-ini gugucokeria ngatho. Marathime muthamaki no thie na mbere na kumagitira na ni wega ine no tugine wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Hey, you are blessed, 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 you are blessed. Thank you. Deacons, okay. Rogama ikado kidogo. Twina district igiri. Rogama ya hanini hanga kanini kado. Twina district igiri cia sito cia kanitha uyu. District ya Comoros. Mena mbegu ya kumatongoria mwaka uyu wothe. Mature Ngai mwena wao. Mbegu yo mararehe kigongona-ini. District ya Upendo mena mbegu nao mararehe mbegu yao. Leo tukwambiriria na district ya Comoros. Lehi mbegu cianyu haha kigongona-ini. Tufuato ni district ya Upendo. Lehi mbegu yanyu kurigana uria maracirite na elder wanyu ukai Comoros. Niwe onokanagia mwaki waku torere tuikurukirie kĩheo gĩaku mwaki waku torere tuotithia na kũu igũrũ. Thegio tuthie na mbere. Upendo Ukai, this is the formula. Ukai kigongona-ini kia Ngai. Eldoka haho. Mwena Elda Jane mwikare haho guo. Upendo Ukai. Dina bere Emily. Upendo Ukai. Mwathani we onokanagia mwaki waku torere tuikurukirie kĩheo gĩaku mwaki waku torere tuotithia na kũu igũrũ tuikurukirie Roho Mũtheru twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ mwaki waku torere. Rekei kanitha turugame nigetha turugame na andu aya. Amen. Ithe wa maroho maitu kigongona-ini gĩkĩ gĩturĩtio ndu nĩ ngoro cikwĩnyerekia na kwĩnyihia moko-inĩ mao manyitĩte mbegũ nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ. Isaiah nĩ oigire wega mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa mbegũ ĩkagwa tĩri-inĩ we nawe nĩ ũgatha matu marekererie mbura nake mũhandi akegĩra na magetha. Andũ aya maturĩtie maru mao haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũhoya mwaka wa 2023 atĩ mĩtũrĩre-inĩ yao kũrogĩa na magetha, mĩgũnda yao ĩroimia kĩro, ĩrogĩa na maciaro. Andũ aya nĩ tũkũmarĩria mũthenya wa ũmũthĩ o ũguo menyihia magĩũka kĩgongona-inĩ, we Mwathani nawe ũmambararie gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ. Ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko mao,
Etekera kurathima district ciao. Etekera kumarathimira ciana. Etekera kumagitira Jehova. Uria wothe andu aya marikaga mwaka wa 2023, we pray may there be harvest in the name of Jesus. May there be bountiful harvest in the name of the Lord. Andu aya mwathani kimarathime, andu aya mauririe mbura ya kirathimo, andu aya matirire githithi, o muthenya ndaguthaitha maragirie riũa ria wega. Muthenya wa kurwara ndukana makore, muthenya wa gutahwo ndukana makore, muthenya wa kugonderera ndukana makore, muthenya wa oru ndukana makorerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ungikona ni makagerio muthenya ucio, ukamathondekera njira ya riuriro, nigetha makora mari na ũgima wa mwĩrĩ, makora mari arathime, na makaimira mari atorania. We bless them today as they kneel on this altar. May the blessings of God rest upon your lives. May the blessings of Jehovah rest upon your lives. May the hand of God be ever upon your lives, to the glory of God Almighty. This is a prayer of faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen and amen. Allow me to receive together. God bless you. God bless you. God bless you. Amen. Amen. God bless Thank you. You are blessed. You are blessed. Dikonsito, mwefage haha. Kanitha karibuni. Kanitha karibuni. Tohikia maandiko maria tutongoragio ni kiugo kia Ngai. Toria Elinja wa mucokeirie mwaki waku turere tuthikiririe mwathani wa tha mwaki waku turere meya mashino ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku turere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha mwaki waku turere tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie mwaki waku turere tũgũtungate mwĩna tũcamba mwaki waku turere tũtũgĩrie kĩheo gĩaku mwaki waku turere wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona twendia magũrũ-inĩ maku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku turere Aya, kanitha rũgamai. Kanitha rũgamai. ũnokanagia mwaki waku turere tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku mwaki waku turere tũhote kuona kũu igũrũ tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ mwaki waku turere tũhote kuona kũu igũrũ tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ mwaki waku turere. Pastor witũ rĩrĩa okĩte gũkũ rĩa mũico ndarĩ na mĩaka kĩndũ 30 something. Twareka kanitha-inĩ wa mabati na nĩguo twendaga nginya gwaka kanitha ũyũ.
oka nigete Fiji ni miaka 10 na kindu miingi tukienda gwaka kanitha uyu rĩrĩa tũkwaragia nake na chairman rĩrĩa athire kũrĩa pipeline gũgĩakwo kanitha mũtungu kanitha wa bata mũno rĩrĩa athire kũrĩa Runda gũtiramenyekana andũ magĩtogio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmenya thiri na rĩrĩa twanjirie kuga atĩ nyũmba ĩno ya tũikarĩra atĩa ĩtagwo kĩoro kĩrĩa twanjirie gũthiĩ ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ mũthiĩte na arĩa matathiĩte ona no ũthiĩ tu physically mieri ĩrĩ twaikarĩrwo nĩ nyũmba ya less than 200,000 thimiti tukiheo 30 ĩgĩtigara 70 andũ arĩa maraugire mafundi matarĩrwo maronire mekũrĩa mbeca 126 chairman 126k arafu twagĩa na thimiti tũcoke tũgĩe na rori igĩrĩ cia mĩthanga mwĩharĩriei mũhunjia ũrĩa Ngai akwenda kũmũhũthĩra amũhũthĩre message ya Eroda witũ keti chini kidogo mwathani arogocwo he hindi mundu iguaga atindikitwo ni undu na watindikwo no nginya warie na ndathonga haha tondu ni uhoro utukoni ithuĩ elders na ninasikia tu Mungu akinisukuma sana na anatunenea kama elders kindu kiria twina kio thiini wa muhuko witu muthenya wa umuthi Mungu anataka tutoe tuhoerwo ni mchungaji Pastor Mungai nigetha tugicoka kuhoera indo iria ciothe iriukaga guku na ithuĩ tukahoera twina hinya wa Ngai andu maroka haha mbere makarehe sacrifices ciao us as elders Ngai aratu command right now tuingire mihuko-ini itu kiria wina kio tukuja hapa mbele na ingikira no ndu ucio ndahota kuhurwo kiboko na nie ndikwenda kiboko kia mwathani kiria twina kio tuke na kio haha mbere tuturie maru tore andu maroka nigetha na ithuĩ Ngai atuhe hinya wa kuhota guthie na mbere na gutungata thiini wa ritwa ria Jesu hallelujah yes hallelujah we wama Ngai we wama Ngai we wama we hinya Ngai we hinya Ngai matuko-ine ma ndungata yaku egwitwo Suleimani we Ngai mutura muoyo hindi ĩrĩa arĩkirie gũgwakĩra hekaru agicoka agĩũka na igongona mbere yaku akũhoya nĩ wamũiguire akũhoire agĩkwĩra ndigũkũhoya hinya wa kũrũa na thũ ciakwa na ndigũkwĩra mwathani ũninĩre arĩa mathũire agĩkũhoya akiuga nigetha hote gutongoria andũ aya othe ndakũhoya uhe ũgĩ maandĩko mekuga kĩgongona-inĩ kĩu ũkĩhera Suleimani ũgĩ ho aya nĩ ndamahoera maturĩtie maru na mbegũ moko-inĩ mao
mwaka wa 2023 mwathani maheugi. Increase them in your wisdom, O God. Nayo mbegu ĩno mararuta muthenya wa ũmũthĩ twamĩbatithia twamĩta wisdom. Rĩrĩa gũgoka maũndũ maritũ mamakore, ũũgĩ waku nĩ ũkamatongoria. Rĩrĩa makaritũhĩrwo nĩ ashirika, matikamaruma nĩ ũũgĩ ũkamatongoria. Rĩrĩa gũgoka mbũtũ ĩmathũire na ĩtekũmenda, may your wisdom lead them and may your wisdom guide them in the name of the Lord. Aya nĩ ndameteria ũũgĩ Jehova. Rĩrĩa kanitha ũgabatara kiugo kĩa muoyo, aya ũkamaheaga. Rĩrĩa kanitha ũgabatara kũũmĩrĩrio, aya ũkamaheaga ũũgĩ. Rĩrĩa kanitha mwathani gũgoka andũ magereire mbara, aya ũkamahe ũũgĩ. Rĩrĩa gũgoka ciana itoĩ no cingĩthie kũrĩ we, aya ũkamaheaga ũũgĩ. Kũngĩgoka atumia mwathani ngoro ciao ciĩ nditũ, aya ũkamaheaga ũũgĩ. Kũngĩgoka athuri ngoro ciao cinamĩte, aya ũkamaheaga ũũgĩ. We want to make a prayer today, the prayer of King Solomon. Father, give them wisdom. Give them wisdom and give them wisdom. Ucoke umekire hinya wa gutongoria rũrũ. Mwathani nĩ ndamahoera matikana kinya matuko ma Musa makurekania maathani. Matikana kinya matuko-inĩ mathigania Isiraeli kuga bũrũri nĩ ũmeragia andũ na marimũ nĩ marĩanaga. Andũ aya nĩ ndamahoera matikana kinya matuko ma kwaga hinya. Ndakĩhoya moko mao mekĩre hinya, magũrũ mao mekĩre hinya, meciria mao mekĩre hinya, ngoro ciao ciĩkĩre hinya. As they lead these people, may you strengthen them. Ihoya rĩmwe ndakũhoya rĩrĩa Daudi, we mũtũmani na ũteithio, ndũmĩra ũteithio. Ũguo nĩguo aya ndamahoera, we ũtũmanaga na ũteithio, matũmagĩre ũteithio, matũmagĩre ũteithio, matũmagĩre ũteithio. Do that, O God, to the glory of your name. Handũ-inĩ ha mũthĩnjĩri wa nyũmba ĩno, ndarũgama kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya. Aya mwathani tondũ no marĩre na mage mũndũ mangĩra nĩ mararĩra, magiragie maithori. Aya no matonye hatĩka-inĩ na mage gũtambũrũkia guoko kũhoya, maheage me hatĩka-inĩ. Mahota gũgekora na ruo na matingĩra mũndũ nĩ maraigua ruo, maninagĩre ruo. Nĩ ndakĩmarathima na ndahoya ũtũũre ũmekĩte wega to the glory of your name. This is a prayer of faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Again, from your hands, allow me to receive. Just let me receive. Just let me receive. God bless you. God bless you. God bless you. It is well. God bless you. Amen. God bless you. God bless you. Amen. God bless you. Amen. It is well. God bless you. Amen. It is well. God bless you. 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 no tugi waku mwathani Ngai we niwe wathanire no kiuga tutikanoke nyumba yaku moko matheri na ndu aku muthamaki wa thayo ni mahingitie uge waku Jehova Ngai muthamaki wa thayo tukwenda kwambararia kiria kiarutwo kigongona-ini giki tugagitherithia na thakame ya Jesu ona tugage set apart nigetha gigakurutire wira mwathani turahoya ati ngumo nogoci igugukinyira nawe ni ukurekereria irathimo ciaku muthamaki mwega
nĩ kũrĩ andũ marĩ na mahoya mahoete makiruta kiria marutite, angĩ makaruta marĩa arwaru magĩkũhoya wĩtĩkĩre kũmahonia. Mwathani twahoya ũmahonie. Kũrĩ marutite mahinyereirio Mwathani, our prayer is that you may uplift them, O dear Father. O hatĩka ĩrĩa mũndũ angĩkorwo, Mwathani nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtweheria hatĩka-inĩ. Mwathani Ngai, na rĩu tondũ tũrĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka na andũ aku magetĩkĩra gũka gũkũrutĩra, twahoya ũmahe kĩambĩrĩria kĩega Ngai, mawĩra-inĩ mao mahe kĩambĩrĩria kĩega, biacara-inĩ ciao mahe kĩambĩrĩria kĩega na kĩerũ, maũndũ-inĩ mothe. Lord, we pray for a new beginning in the mighty name of Jesus Christ. Tekera Mwathani gũtũrathima ta kanitha wa Sociani, wĩtĩkĩre gũtũtwarithia na mbere, na ũndũ ũmwe tũrenda gwĩtĩkia nĩ atĩ you are taking each one of us in a new level in the mighty name of Jesus Christ. Tunajiwachilia kwako Bwana, tukiendelea kukutazama na kukuinulia macho yetu na kutarajia kutoka kwako. Nĩtũretĩkia nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima nĩgetha na ithuĩ Mwathani tuonage gĩa kũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, na ithuĩ kanitha tuge amen. Amen. Tuhurire Jesũ rũhĩ, pigie Bwana Yesu makofi. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi ingine ameendelea kutupatia, na tunarenda kuga nĩ wega kwĩ Ngai na kwĩ Eldacio matuĩka gũtũtongoria ihinda rĩu. Mbere ya tũingĩrĩte mathomo-inĩ, he mũndũ mwene ngari KCC 376T nuretwo nĩ Deacon, coordinator Deacon Gĩthaiga, ũmuone nĩ agũkwĩra gĩtũmi gĩa gũtũma gwĩte KCC 376T. Kuma hau tũingĩre mathomo-inĩ maitũ. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Jeremia 33:20 to 21, tũgũthomerwo nĩ Madam Florence Mungai, na ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma kana Romans 12:1 to 6, nĩgũthomwo nĩ Mr. Isaac Kiambo. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tũkuona ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Jeremia 33 from 20 to 21. Niĩ ngũmũthomera, marĩtwa makwa nĩ Florence wa Mũngai, nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩngũigua kũhoreire wega, rekei tũtwarane twĩ hamwe. Jehova Ngai ekuga ũũ: mũngĩkorwo mwahota gũthahia kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩa mũthenya, ona kĩrĩa kĩa ũtukũ, kwage kũgĩa mũthenya na ũtukũ o mahinda mamo-rĩ, hĩndĩ ĩyo ona kĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndarĩkanĩire na Daudi ndungata yakwa kĩahota gũthahio, o nginya akaga mũriũ wa gũthamaka aikare gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Ona kĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na athĩnjĩri Ngai arĩa Alawii ndungata ciakwa kĩhote gũthahio ona kĩo. Mwathani arathime ciugo cia ibuku rĩake itheru, na ithoma nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 mũhari wa mbere nginya mũhari wa gatandatũ, na niĩ ngũmũthomera. Njĩtagwo Isaac Kiambo wa Mũthie. Kristo nĩ mũhonokia na mwathani wa ngoro yakwa. Angĩkorwo nĩ tũkinyĩte hau no tũthome, tũtwarane tũgĩthoma. Na maandĩko makuga ta ũũ: tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire, mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ
o rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria na macio makerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ mũtikagage gũtua reke njokere. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩatigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rĩĩta rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo na ithuĩ ona gũtuĩka tũrĩ andũ aingĩ rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe na ũrĩa tũgwataine na Kristo. Tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Mũraini wa 6, ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo. Nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ngai amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twathomerwo wega, athomi aitũ mũrathimwo na nĩ mwatũtwarithia wega. Ngai amũrathime. Tũgũkĩra na igũrũ tũharĩrĩrie mũhunjia witũ na kũina rwĩmbo Jesu mũtharaba wakwa. Tũrũgame ithuothe kanitha. Jesu mũtharaba wakwa. Wa
Jesu rohero wega. Horai wega. Holo murageria nĩ ta kwĩrana mũrerana harĩa mũkwanjĩrĩria na harĩa mũkũrĩkĩria. Inyuĩ na mũrĩega tondũ muoka mwatũkora gũkũ. Niĩ nginyire 2 na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũgũthe nĩ ngari na gũkũ bara. Rĩu ndoka ndĩ mũgũthe ndĩ mũmaku. Na kuma rĩrĩa ndonyire ndirĩte na tondũ muoka thutha tokorwo nĩ mũrĩte kanyamu. Ithuĩ tũtirĩte na athuri aya. Rĩu inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ muoka rĩ, oyai moko na igũrũ rĩa mĩtwe mũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega. Amen. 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 Ndĩraigua ta he rwĩmbo ndĩraigua rũkĩina thĩinĩ wakwa ndirũĩ tondũ mũinĩre niĩ naguo. No rwĩmbo rũu twaina he handũ hatokaga wega. Atĩ niĩ ndirĩ na thuti ya indo cia gũkũ thĩ, niĩ ndĩ na thuti. Hau rĩ horĩ ho hatiroka wega. Nginya ndarora ndona na ndĩ kĩgongona-inĩ njoke njuge ndirĩ na thuti ya indo cia gũkũ thĩ, ciana ikagaya ki. Niĩ ndĩ na thuti. Ndarora ũcio ngĩmũriganĩtie mũrie wĩna thuti ya indo cia gũkũ thĩ. Ndiĩ kana andũ a media he rwĩmbo rwa Isaya Ndũng'ũ, rwĩmbo rwa Isaya Ndũng'ũ rũarainire thutha rũretwo thakame. Ndiĩ kana nĩ mekũruona ongorwo mwĩna wifi no mũhaka rũkorwo YouTube. Isaya Ndũng'ũ rwĩmbo rwetwo thakame. Thakame yakwa ndĩgaitĩka bara ndigakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo. Kĩndũ ta kĩu nĩ wageria kana nĩ ũrũĩ kana arĩa nĩ meko rĩu no ũkũina nĩwe kana nĩ arĩa orĩa ũkũina mbere. Nĩ ũndũ wa arĩa matanjũĩ njĩtagwo Pastor Mungai. Na ũguo nĩguo nyenjagia kũhunjia. Jane nĩ Mwangi aimako ũgũthiĩte kũ rũcinĩ uma kwĩyũrũria kũ? Na si nimewa miss many years. Bas abotige DJ rwĩmbo rũu ruga atĩ nĩ kwĩrathĩra ngwĩka atĩa? Kwĩrathĩra. Ona ongorwo ndũrũĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie ciugo cia rwĩmbo rũu na kũngĩhoteka o rũcinĩ ũkarũinaga maũndũ maku magoka wega. Bwana asifiwe sana. Rĩu niĩ ndĩ mũtangathi ndutaga wĩra na redio ĩtagwo RFM, koguo muona ndĩ na indo ici mũmenye karoho ga ũtangathi karĩa hangĩhunjia na ĩkĩra rĩu ĩkĩra ũkahũra karohe ũguo ndũkamboeke. Ndũrũkũina ta mũndũ kwĩrathĩra njuge nĩ ngũtũũra nginya ngaigania ona icio ciothe cia mwĩrĩ wakwa njuge nĩ ngarĩkia ciothe irĩ o ng'ima. Thakame yakwa ndĩgaitĩka bara igakua gĩkuũ gĩterĩgĩrĩirwo acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro ndĩmerarĩre ona ndĩmarathime acanie nĩkaugĩra ciana ũhoro ndĩmerarĩre ona ndĩmarathime. Okorwo nĩ ũretĩkia nĩ ũgeka ũguo hũrĩra Jesu rũhĩ rwega.
Nikaungira siano Nimega Irena Dimara Nimeashanie Nikaungira siano Nimega Irena Dimara If that is your portion, come on, celebrate the Lord in a better way. If you believe that is your song, come on, clap your hands, celebrate the Lord, give the Lord a shout of victory. Hallelujah. Hallelujah. Rugo nugo agiria kwira rushine. Lakame yakwa ndegaitika fara igakua gikuo giterege ashani nikoigera cianoro ndimega irena ndimarathime ashani nikoigera cianoro ndimega irena ndimarathime Lakame yakwa ndegaitika fara igakua gikuo gitaregereirwo acanie nikoigera cianoro ndimagarire na ndimarathime acanie nikoigera cianoro ndimagarire na ndimarathime. Hallelujah. Ate dikaro ara mirimu ege irwaragwo thumbũrage andũ ndikendia kĩndũ nĩgetha ndĩhe mbirũ nĩngakua ndaigananĩria mĩaka na ngakua no horeri. Hey, that is our portion in Jesus' name. May God satisfy you with long life. Ngai aromũhe mĩaka ĩigananĩirie in Jesus' name. Hallelujah. Ndio igwa horo ciana mwega muno. Ciana mwagio magaire kamuru. Magaire githurai. Umagaire. Tigo tigaga ciana cie marenge na guku uguo. Cigaire. Ucokio cirathi. Wona wa cirathima waigananĩria mĩaka. Ucire nĩ ngũthiĩ na njĩra ĩtacokagwo mũroturio nĩ Ngai. Hallelujah. Amen. Rĩu mwathani nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarĩria. Aria na maroho maitũ na waria na ngoro citũ. Andũ aya mwathani ĩtĩkĩra kũmatungatĩra nĩgetha mũndũ akiuma nyũmba ĩno athiĩ akiugaga nĩ acemanĩtie na Ngai. Ĩtĩkĩra gwĩkĩra kiugo thĩinĩ wa ngoro citũ kwandĩkĩtwo nĩ kwandĩka ũkandĩka kiugo gĩaku ngoro-inĩ citũ nĩgetha gĩtikanariganĩre. Andĩka kiugo gĩaku ngoro-inĩ citũ nĩgetha gĩtikanariganĩre. Rathima athuri a kanitha ũyũ, rathima atumia a kanitha ũyũ, department ciothe cirathime no ciĩke wega. Tũnyitithanie nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ ũcoke ũtwĩke wega. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen. You may sit down and never go down. Amen. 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 Wow. Nĩngugĩte rũcinĩ no tondũ mũtikiuma kuo nĩ njĩrĩga kanitha ũyũ rĩrĩa warĩ wa mabati. Na nĩ twĩkĩte kesha nyingĩ mũno kanitha-inĩ ũcio wa mabati. Twĩna andũ metagwo Njerũ Thĩga, nĩ wa Lawrence, andũ a mĩthemba mĩingĩ tũkaga tũgeka nao kesha gũkũ na tũkona Ngai. Ndacemania na mwanake ũmwe haha igũrũ anjĩra hĩndĩ ĩyo ndokaga arĩ teenager no mũthĩ nĩ mwarimũ wa teenagers. Na ũhoro ũcio wangenia mũno no anjĩra kaũndũ atĩ maiguaga nĩ niĩ ndĩroka magoka o getha maiyĩre kĩhunjio na mahunjie ũrĩa ahunjagia. Hĩndĩ ũkĩona ĩyo nĩ mbegũ njega tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩ tondũ mauge korwo ngoro-inĩ ũcio tũtirathiĩ atuendi. That was a good testimony and I felt so encouraged. So many years, 10 years, ndio ndoka ndari na mutumia ni erega kuhuruka. Ni ahurukire na COVID. The second wave era yale ya COVID. That's about now 2 years. And tukimuhurukia ciana ciakwa ni njega na kanitha twina guo mwega muno. Ndijikarite ha ni ndĩramiss kanitha. Na ndĩrona andũ makinyandĩkĩra message makanjĩra we are missing you. Mutikĩnjĩre nĩ mũramiss nĩgetha ngĩone ta
Na by the grace of God tondu ni nirenda gutuika mufea na ngetuika mutumiki altar boy muthenya umwe ngithi kuhura nguo bathi cia mufea kaba kumbura ithe ti mathaa ma umburi ngithi kuhura nguo cia mufea bathi tondu ni kwari na mitha yarikwo na twahuraga rucini tene ugacoka ukahura ngengere kikengere kiu twacugaga na mikanda yari mikanda 5 chua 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 nigetha kahura mweno kahura mweno uyu kahura mweno uyu tugokeria aria metoro twarikia ni ndathire ngicoka twari na mucemanio wa atumiki mucemanio mufea agioka ari muhindi akiuga ne hingorire gatiro na ndakora ndivei ndiriho na ne kunyue nyuitwo tondu nguniko iri o hau ugo muradora niguo andu othe mandorire no guo mureciria niguo andu othe meciririe na gugituika nini ndanyua ndibei na ndianyuite ona ndiamionete ni ndaturirwo muno ngikiuma kanitha na ndiacokire niguo ndaturwo muno na mufia ti mundu wa gwetha mundu ati no waima we wathie ne haku riu ndiagicokire riu na nderiragiria muno gwikira makuo mau ma mufia karoga mau akoiga inukai na thayo mitha ne yathira na huhi koragwo kanitha mwathani aroikara na inywe ona muoyo-ine waku matinda magicokaniria mwathani ku gutire mundu mwendaga mufia agaikiria acirika makamucokeria matiendaga mwathani acio riu atigagwo kuu riera-ini hagite ha guikara nigetha gukahingora kwandikitwo itara nyoni ni ire itara na mbwe ni ire imamo no muru wa mundu ndari handu angikomia mutwe ni uria acoganeirio riu ri ngikiuma riu ngikirora ngikiona ni ndaremwo ni muturire ucio wa mufia to nyingira wa mufia to ni arata kwa hari tundu atiruga ikaraga ugitagwo baba nduri ciana ngano horo cio ni radituhera muno ngikiona ngihiki ucio wa githire riu mweri uturorete tondu riu ndingihota guikara ta mufia riu mweri uturorete mweri 25 ni February mweri 25 kuria Brackenhurst riu ni ngagika hiki na gutiri undu muritu reke ngure Mr. Mwangi ta gucokera undu wekite ni ndaturaga ndihitite kuri maundu meri itangicokera tiga riu uyu no muhaka ucokerwo ni ndaturaga njuka ndingenda kurua ringi ndinde ngihurwo ni mwana hau sikinjuragia ciri itoi na ni ndaugaga ndingenda gucokerwo hiki na ni ndera mwathani korwo ni guthio nie ngathie mbere no ni gwakiremire so mweri 25 twina sai kora gwito kanitha-ini mweri 12 mweri uyu ungi ndiramwira uguo tondu ndathie atongoria me thutha wakwa mebange ni undu wa mwathani haleluya ni undu wa horo ucio ithe Jesu ndakere mwega so a lot have happened in between miakeo maundu maingi ni macenjetie hari elders ndirona haha ngona ndamakorete mari anake riu ni athuri mena ihara to uratwitia mbia haha ndamutigite na njuire mutwe rothe riu ndari ona ki ndamutigite muhoreri ndie kuri arutire bunjo rorona ndona kaimwe cenjagia maundu maingi muno mundu itari ndrona cenjetie muno no chairman tigo kunora na Elder Jane mena muthuri wake makiura kuria mari to makwa okayore riu meguku no ni ngugite rucini niki crusade mwanjitite ngahunjie kayore nguruwe kiria waya ya thitima riu ngwicira mwarorire muturire ucio wa nguruwe na muthemba iraria waya
mukiona mukwenda guka guku kihurukei ni mwakinyire guku ni kwega. Hallelujah. Na nducenjagia by the way, you don't change. Glory of God, Hallelujah. Na kahara karioho. Amen. Retention ndirathengia nigetha menye haria ngwanjiriria. Alafu nyingĩ rĩu no mũndũ aterega mũcicia mani mũnjitage maingĩ nigetha ngoka hunjĩtie. Rĩu ndĩrona andũ aingĩ mũtumia ndatigĩte arĩ o mwerũ. Rĩu ndĩrona andũ aingĩ. Kwaya ndatigĩte na andũ akũrũ. Rĩu ndĩrona ĩna yuthi acio angĩ mathire kũ. Twatũma kiugo kĩa ũhonio kũrĩ acio makomete thibitarĩ. Ngai wa muoyo aromahutia. Mugarurania wa maundu arogarura riboti ciothe cia ngoma arocikanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Operation ciothe ibangĩtwo citagĩrĩire Jehova arociharagania. We release healing from this altar in Jesus name. Rĩu rĩ ũhoro kĩhana atĩrĩrĩ, kweruhia kĩrĩkanĩro, renewing our covenant with God. Nĩ kugĩte rũcinĩ ndĩna thĩna na ũhoro wa kwĩruhia tondũ Ngai nĩ mũtũria wa irekanĩro. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ twagĩa kĩrĩkanĩro gĩgatũũra. Twaiga kĩrĩkanĩro, when we have a covenant, na nĩ ngugĩte covenant it's an agreement between two people or three. Nĩ andũ maiguithanagĩria na makoiga nĩ tũgwĩka ũũ na mageka. Nĩ andũ maiguithanagĩria. Ũngĩenda mũtũrĩre waku ũthire na ihenya, tuĩka mũndũ wa gũkanjaga irekanĩro. Mũtumia ũmwe wahikĩtio nĩ mũthuri wetagwo Erikana na nĩ marĩ na ihe igĩrĩ, Phinehas na Ophni, magĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa ũguo, makiuma Bethlehem Juda magĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Mathiĩ kũu ũguo athuri othe magĩkua tondũ anake erĩ magĩkua, mũthee ũrĩa mũnene agĩkua, gũgĩtigara atumia atatũ. Atumia aya atatũ rĩ makĩanjia kũgĩa na karĩkanĩro kũrĩa mategũtigana. No mũtumia ũmwe akĩrehe ngarari cia gũtwarana akiuga hihi niĩ ona mũikara na niĩ ona korwo no hike gũtuĩke nĩ ngũciara, mũtingĩeterera nginya ihe ikaneneha, mũgakorwo mwĩ tũcũcũ. Koguo ĩkaitĩrĩrĩ mũndũ nĩ acoke kwao, mũndũ nĩ acoke kwao kũrĩa imĩte. Na rĩrĩa amaiguithirie ũmwe agĩtuĩka convinced nĩma ndiagĩrĩire kuma mũtumia thutha, akĩriganĩrwo nĩ arĩ na mwĩhĩtwa atĩ nĩ atuĩka wa mũciĩ ũcio. Akĩriganĩrwo nĩ agĩa na mwĩhĩtwa atĩ nĩ wa nyũmba ĩyo. Na maandĩko makoiga wega mũno atĩ nake Opa akĩthiĩ harĩ Naomi, akĩmũnyita, akĩmũmumunya na agĩcoka kwao. Let me tell you something, harĩa acokeire noho rĩtwa rĩake rĩathirĩire. Harĩa acokeire noho rũgano rwake rwathirĩire. No nĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Ruth, akĩrora Naomi akiuga ona uge wĩ mũkũrũ, ona uge ũngĩhika, ona wage kũhika, harĩ ũndũ ũmwe njũĩ, tũtiratigana nawe. Ngai waku egũtuĩka Ngai wakwa. Kũrĩa ũgũthiĩ nani nĩ ngũthiĩ, kũrĩa ũgakuĩra nani ngakuĩra kũu ũguo. Ngai nĩ mũgarũrania wa maũndũ, because of a binding covenant. Mũirĩtu ũcio agĩthiĩ agĩtuĩka mwene wa mũgũnda. Tarora ũcio mũriganĩtie ũmwĩre tiga gũcokaga na thutha. Tondũ nĩ tũgũthĩnĩka o mwaka January chairman tũrĩũkaga kũrenew covenant nĩ tondũ wa andũ arĩa macokire na thutha, arĩa matithirie rũgendo-inĩ. Nĩ tũrĩũkaga gũcocera rĩngĩ, magoka makarĩra haha kĩgongona-inĩ na makoiga Mwathani nĩ twagũcokerera, nĩ twacokerera covenant ya gũgũtungatĩra ĩrĩa twarĩ nayo. Reke ngwĩre rĩrĩa ũgatua matua ma gũcoka na thutha ũgĩrwo, reke ngwĩre andũ arĩa ũtwaranĩte nao othe me rũgendo-inĩ magĩthiĩ na mbere, gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra waku wa gũgũcokera. Ogo mũtiranjĩtĩkia mũndũ ũgwĩtwo Ruth na Naomi, Opauga nĩ athiĩ matiamũgĩrire. Koguo na kĩhunjio gĩkĩ gĩothe no gĩkorwo gĩgĩa tũhũ kũngĩkorwo nĩ watuire matua ma gũcoka. Ĩtĩkĩra gũtwaranaga na andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩũraga Goliathũ karũgano kanene, na gũgĩtuĩka ũrĩa ũkoraga Goliathũ angania nĩ akaheo angaki ahikie mwarĩ wa mũthamaki.
Riria Daudi aikire mwari wa muthamaki akianjia guikaraga gwa Saulu kuria Paris, maandiko moigaga nake Saulu akinyitwo ni ngoma cia kwenda kuraga Daudi. Na riria monire ni guguthuka Daudi makinyitana na Jonathan. Na rugendo ruru twina ruo ni gugubatara andu eri megutwarana mari na kariko gataratinika. Bwana asifiwe sana. Magitonya into a covenant na makirana umwe witu angegakua mbere, please uyu watigara akarora ciana cia mundu uyu ungi tamaka ni matuko muganga mari mega Mr. Mwangi murata waku agakwira wona uri ugukua mbere nginya mutumia ni ndakuhe nginya ciana urorage. No, it is in the Bible. Ithe tuko Jonathan maiguire na Daudi na makigia ki kariko. Jonathan agikua, no Daudi ni aturirie kiriko kiu. He maintained the covenant even in the absence of Jonathan by death. David maintained the covenant. No ngoro kanitho ni tukwenda gutorania turi andu a Ngai, rekei tuturie kiriko kira twagiria na Ngai kiambiriria. Rekei tuturie mihitwa ira twehitire na Ngai haria kiambiriria. Bwana asifiwe sana. Very quickly jokeria Jeremiah 33. Jokeria Jeremiah 33. Ketumithome tu na githungu ndukae kumaka. Just put it there. Jeremiah 33. Mundu wa machini kura iguru. Kana eha ndurungu. Jeremiah 33. Nĩ twawona nĩguo ũcio. Give me verse number 21. Give me 20. Now, this is so powerful that this is what the Lord says. If you can break my covenant with the day and my covenant with the night, so that day and night no longer come at their appointed time, then my covenant with David my servant, and I want you to hear this, ithui nithu tunaga irekaniro citu na Ngai daunaga giake. We are the ones who breaks our covenant with God. God never breaks his covenant. Let me repeat. Ithui nithu twegurukagia na tukona Ngai taratuika murigo, kana wira wa Ngai no atuika murigo. Na rekei ndimwire wira wa Ngai gutire hindi ugathira o tora wira waku utathiraga. Are you aware o muthenya Ngai ni aguthondekaga gagutua kindu? Bwana asifiwe sana. O muthenya Ngai ni aguthondekaga geka atia? Tarora cio muriganitio mwire you are man kana mwire you are a woman under construction. We ukoragwo uri mwako o muthenya hari undu Ngai agwikagira. Hallelujah. O muthenya hari undu Ngai ekaga atia? Agwikagira. O muthenya Ngai ni aguthondekaga. I like the statement ati gikoragwo kiri gikeno kia muciari o wothe riria kuona ciana ciake igikura. The same way it is the joy of our God when we grow every day. Ta imagine uciarite kana gatiri undu gekaga taka mundu kangi getagwo gathenge kana ku gwitu apradi ndathira kwa mucie gucera baba wakinjira mugai na ni ngwenda waririe gathenge ngimuria niki baba gathenge gatie ciragia ngimuria niki gathenge kugutha bote ndoimaga guku gathenge ndacogothagwo na ndacogothaga nginya tukiandika muiritu guku mugima wa wira tukirekana gathenge ni akuhinguria maitho one mundu gathenge ndacogothira muiritu nake muiritu ndacogothire gathenge akagaka ni karimu ka mwana na muthuri ucio akiaria araria ena kieha tondu mwana ucio ndareka atia ndarakura Ngai ni amakaga ona utegucenjia no ru kire gitumaga miture itu yake gucenjia ni riria twathenga haria Ngai atuhandite. Hallelujah. Haria twathenga riria Ngai ekire atuhandite mahua maya ndi muira kwi mundu o muthenya ni amaitagiriria mai o muthenya ekaga atia
Gaitĩrĩria mai agabanga tũhiga tũtũ wega nĩgetha tuikare ũguo nĩgetha mũgĩũka Sunday mũgakora marirũkĩte. Nake tondũ mahandĩtwo haha na matithengaga. Nawe rĩ harĩa Ngai akũhandire nyũmba-inĩ yake. Na tondũ ndirĩ na mathaa. Harĩa Ngai akũhandire nyũmba-inĩ yake aya mahandirwo marĩ kwaya. Mainagĩre Mwathani. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ na inyuĩ mwĩna itambaya mwahandirwo mũrĩ guild. Mũrutagĩre Ngai wĩra. No gwĩkora mũndũ nĩ guild ĩ no ndoĩ. Hau. Ndĩona ohirwo gĩtambaya hĩndĩ ya ũhiki. Manyitithanio akĩohwo gĩtamba kana akĩigĩrĩrwo haha ũguo nĩ ũndũ wa njuĩrĩ mũthenya ũcio. Ndamenyaga atĩ akoragwo mũhande thĩinĩ wa guild nĩgetha eke ũndũ. Hallelujah. No nyingĩ tũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga kanitha no nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahandĩtwo kanitha-inĩ. Andũ agũka nĩ waingĩ. Agũka muthuri ũyũ gũtinda haha kĩhwa mata nĩ tũraka kĩoro ona thi wĩcerithie kuo gũtirĩ ũgũthiĩ. Wetindo tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na mũrigo thĩinĩ wake ona ararigwo nĩ kĩoro mũthemba ũũ. Kĩoro njĩke atĩa nakĩo. No akariganĩrwo atĩrĩrĩ rĩrĩa kĩoro kĩrĩa kĩarĩka na gĩathakara he mũndũ kũrathimirwo hau. He mũndũ kũrathimirwo ha. Tondũ rĩrĩa mũndũ ũmwe agoka gũkũ kanitha-inĩ ũyũ anyitwo nĩ thĩna wa nda. Hathia hurũke hau mabataro make arĩkĩrie hau. We wakire kĩoro no ũkũrathimwo handũ hocio. Tondũ nĩ wateithio ũcio handũ angĩhurũka wega. Rora ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ worerwo. Wenda gũtua nĩ ndĩreyarĩria haha. Rora ũcio rĩngĩ mũriganĩtio mwĩre we nĩ worerwo. Ũcoke mũrie atĩrĩrĩ ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtio mũrie atĩrĩrĩ nĩ kũhandwo handĩtwo kana no gũka gũkaga. Wona mũndũ tarakwarĩrio menye nĩ wa gũka. Ũcio nĩ mũki nĩ mũndũ tindaga gũkũ gũcera agacoka nginya nĩ aramboeka ta rĩu ndũgamĩte haha ararigwo ndĩrĩrĩkia thaa cigana. No andũ arĩa ahande no mende kũmenya mysteries ici njũkire nacio nĩgetha imatũrie mahandĩtwo. Hallelujah. Tara ũcio rĩngĩ mũriganĩtio mũrie we wa kũhandwo kana we wa gũka. Ndiũ kana nĩ we chairman kwĩ rĩrĩ kwĩ mũtĩ tarũ mũtĩ nĩtuge nĩ mũtĩ mũhande. O nĩ mũtĩ mũhande. Ndiũ kũruta kũkanyamũ kega karũrigi ũguo kĩndũ kĩhana oro ũguo kana waya reha waya brother. Ta makawe nĩ ũgathi kwa Ngai. Ũka. Ruto agĩka campaign yarĩ na kamũbuto ta gaka. Mũthenya ũmwe no ũkaneneha. Mũtĩ ũyũ nĩ mũhande. Na mũtĩ ũyũ mũhande ũhandĩtwo nĩgetha ũgaciara maciaro. Mũranjigua? Nĩkĩo ũtũmĩte mwene eke atĩa? No he kanyamũ kangĩ gatahandagwo gatarĩ hakiri. Gokaga gagathiũrũrũkĩria mũtĩ ũyũ. Nĩ mũrĩguona kahuti ta kau? Ona tũngĩti thĩna thũtũ nĩ kũrĩ gathĩna. Na arabu rĩ kau rĩ gakũraga ũndũ thirũkĩria wega nawe. Gakũraga mũtĩ ona nĩ wonekaga tora hoha no gaka gatũraga geka green. Nĩ mũranyita? Na gatũraga kethiũrũrũkĩirie harĩ mũtĩ ũcio no tiko kahandĩtwo. Tiko kahandĩtwo. No gatũra konekaga ge karuru tondũ karanyua mũtĩ ũrĩkũ? Karanyua mũtĩ ũyũ. No reke ngwĩre mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ kanjagia kũhoha na gakoma na gatirĩ mbegũ. Na mũthenya ũrĩa gagathira piũ mwene okaga agakarutania mwene mũtĩ agagathengia gakaigwo kana gakegũithio nako gegwo iki hau ũguo. Na nĩkĩo wonaga andũ gwatuĩka mũthenya ja kwĩna gĩthomo andũ akwĩyohereria mathiana maticokaga. Acio kwa mĩtura. Andũ akwĩyohereria. Nĩtũkaruta ngakĩ mũthenya ũcio kũrwara na mũndũ akarwara biũ tondũ nĩ wa kwĩyohere. No kũrohĩtia kure andũ akwĩyohereria ndũngĩmona. Niĩ njiguire ya thandana
Agire hurukire tonde wa homa tondu ni akwiyohere no aria ahande aria ahande kure kana gutiure makoragwo nyumba-ini ya Ngai. Njuriria mundu ucio ringi wi wa kuhandwo kana wi wa kwiyohereria. Kanyamu kau gaticiara muri muona gaciarite kindu kingirio no gaturaga keka ngiri ni gathirurukiirie ha ona makirugaga muno guku ithu turi a P.C.E.A sociani no ni a P.C.E.A makiruga ti a P.C.E.A ciiko mumenire na ni ngwaria so ni turi andu moka kanitha na kiria gitumaga andu acio mahane oguo tondu matire kiriko na Ngai. They don't have a covenant with God. They don't have a single covenant with God. Hallelujah. Now, Daudi arauga atiriri, give me Psalms 92, Psalms 20, no, give me Psalms 84 verse number 4. Psalms 84 verse number 4. Let me see. I want to be very quick. Tondu mother na mwana ni Ngai. Thano ni yago ku. Eno tha ndendete ahunjia. Mutikigure tha ya kanitha honoku. Psalms 84 verse 4. Ogeria kuhiuha tondu ona ndirageria kuhiuha na ndirageria ku communicate. Asante. Psalms 84 verse number 4. Blessed are those who dwell. Can we read together? 1, 2, 3. They will be praising you. How mutina nyita wega ati kurathimwo ri ni aria mahanditwo nyumba-ini yaku tondu acio ri mari kugocaga o muthenya. Andu aria matahanditwo nyumba-ini ya Ngai toguo muthuri oroka agoka hoguo akarugama taru chairman acokera mahoya mekuhoetwo aria matari ahande handu ha kugoca Ngai ni uguo ni mucene tondu ti aha aria mahanditwo they ever praise the Lord. Bwana siwe sana. They ever praise the Lord. No aria matahanditwo ona gukiuma haria nja wigue monire matire magicokera mahoya omothe ri gituma gia P.C.E.A no tondu raigua kiuga gituma gia P.C.E.A we ne P.C.E.A guka na maguru not mo P.C.E.A ngoro tondu ti muhande. Blessed are those who dwell in your tarorosi ngimuriganitio murie, do you dwell or do you pass by? Tamurie tiri ni gutura turaga kana ni kwihetukira. Hallelujah. Tondu ngoro ni tukugia na kirikaniro na Ngai no muhaka tuikare haria Ngai ari. Daudi akiuga muthenya umwe nja-ini ciaku Jehova ukirite muthenya ngiri imwe na kuuja one day. Na nikio Ngai aroiga kungikorwo ni kuri mundu ukaunanga kirikaniro giakwa na muthenya ta imagine Ngai akihita ni undu waku because that is a vow, a serious one. Ngai akihita na mundu, Ngai akihita na mundu akuiga kungikorwo we no ukira rucini tamaite prophet urorehaga ithingithia. Kenya ni kuri prophet wa ithingithia o aroga maugaga there will be another quick at Koinage Street. Ona ngikora muitiriria maguta atia gutire mundu ukagiria gukie na Ngai akoiga kungikorwo ni gukagia mundu ukagiria gukie kana kugie mundu ukagiria gutuke kirikaniro giakwa na Daudi gitigakihinga. No tondu gutire mundu ungigiria gukie na gutire mundu ungigiria gutuke Ngai akehita nakio kirikaniro giakwa gigutura hamwe na Daudi. Hallelujah. Karugendo gaku na Ngai ri gakinyite ha mutwaranite atia na Ngai ni atia wiguaga ukwenda gwikira Ngai. Daudi akiuria mwathani ni atia ingiguthukira ni undu wa maundu maya mothe unjikeire ingiguthukira ki ni undu wa maundu mothe ucio ni mundu maimiranetie ngoro na Ngai. But I want to ask a question. Was David a good man? Ado yes moko iguru. Was David a good man? Ado yes moko iguru. Was David a bad man? Ado a bad man guoko iguru.
aya aria mahana njagatha moko iguru atire handu muroya guoko. But let me tell you the truth, David was not a good man. Mundu roragithia muthuri wene ahikie muka ni mundu mwega ucio. Ucio ti mundu korwo ni pastor wa kanitha umuthi gutuike ati pastor wa sociani Reverend Gikonyo ni roragithiria chairman nigetha mutumia wake gaka gatingithomeka Sunday, gatingithomwo Sunday. No Daudi aroraga mundu, but David had serious commitment to God until God would say, I have seen a man after my own heart. Ninyonete mundu wina ngorota yakwa. Ginya riria Stefano ahuragwo na mahiga Act 7 atumo 7 riria Stefano ahuragwo na mahiga akiruta wira wandu aria manatungata Ngai aramakutira kamera terere nake ndi kwandikitwo ati Ngai akiuga nionete mundu wina ngorota yake thiini wa Daudi, na mandiko makuga naguo mukwanjo wa wathani wa Daudi gutire hindi ukoima nyumba-ini ya Jehova. If you want your children, and hear me parent, if you want to see your children serving the Lord, serve the Lord today. Ogo ni mukwenda ciana cianyu gatungatira Ngai ye ina kariko na Ngai umuthi. Hallelujah. Daudi ona mwaganu ona itangite thakame ginya Ngai akaruta wira no itangite thakame. Ngai no aretikira nyumba ya Daudi ikamwakira nyumba. They had a covenant. Tarozi muriganitio mwire ni uri kiriko na Ngai kana tugutura tugucokerithagio mwaka renew. Do you have an abiding covenant? Hallelujah. An abiding covenant. Ate gwaku ndikoima mwathani ndeheta gwaku ndigeka atia gwaku ndikoima. Covenant with God. Covenant with God. Now let me say this in conclusion. Gutire kirikaniro kia Ngai githiaga uu giteguthio no anyita oka tondu nukire mucere ka niwe wina kagoti gakerea okandu moni ora we smart no ngoni mamenyerete kuna tugoti tutune kuja hapa. Let me tell you the truth and look at me. This is my brother ni undu wa thakame mwanyita no muthenya uria ngatua uyu ti mwega na tuhugukanire oguo ona ingitinda ngiuga ni nyenda Ngai ni wira wa wana ndiraruta. Muranyita ni wira wa wana ndireka atia wendo wa Ngai ndumenyekaga ou umenyekaga ou. Weti ndoke gurukia guku ni ndikwenda horo wa andu ni njiganitwo ni Ngai tondu Bible ni yugite mundu kuiganwo ni Ngai na kiria nakio ni utonga munene. Utonga ucio munene wina andu na no muhaka wethe andu ukwenda. Bible yugite wega muno Luka 2 kamuharikana hau kianda thi muthome ni Bible ndirathoma yugite nake Jesu agikura Jesu agikatea nduguthe mundu ngundi mwere ni gukuragwo. Jesu agikura na tigukura kwa miaka tigukura kwa miaka yugite in stature and in wisdom. Jesu agikura ke ciega na agikura meciria akiendagwo ni Ngai na akiendagwo ni andu. We mundu wa kwendwo ni Ngai we wika tutigithirie we no rimu. Ngai ndangikwenda hatari andu. Chairman nigetha tumenye ni wendetwo ni Ngai Ngai aguthirukagiria na andu tukona wendo wa Ngai iguru ria muturire waku wiko tutingimenya ni wendetwo ni Ngai ginya riria uriona andu ni makugeithagia ni makuhuragira thimu ni maguceragira tondu ni uri ngoro njega. No ngigia ngoro macani urimu ogo turaugaga ni ndio ni kindu twekanire na andu kaba wendo wa Ngai ni rwembo taru ndingeina. You must have covenant with the people. Bwana siwe sana. No mwakage gwataniro na ki na andu nyitanagira na andu aria angi nyitanagira na maundu ma kanitha tiga gwituga so special thiini wa Roma yatwira atia Aroma thengio ni ndona wina kagoti kega
anjĩra nĩ ekũngũrĩra kagoti ta kau kangĩkaga nĩwe ngoria ndona ndĩmwĩre nĩgetha werigithanĩrio karirikanio ũrĩthia gũkoma ũkerwo nĩ waririkana kagoti. Thank you so much, sir. Now, hear me. Na ndĩrenda kũrĩkia. Ndũgũ ya Ngai ĩmenyekanaga na ũrĩa ũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ. Ndũkananjĩre atĩ we ndũbataraga andũ, ũrabatara Ngai. Nake Ngai agakwĩra nĩgetha nyonanie wendo wakwa ngagũtũmĩra andũ. Nĩgetha ngoro ya Ayubu yũmĩrĩrie atũmĩirwo andũ. Ngai agũtũmagĩra andũ. Tondũ you must connect with the people. Hear me. Nĩ kũrĩ andũ matiũĩ gũtũũria andũ tondũ nĩ maunangaga irĩkanĩro na ihenya. They break covenant very quickly. Now, Mr. Mwangi and the wife, I think I have known them for over 20 years. Na tuona na tuhanaga tarĩ ciana cia mahatha. Over 20 years. Mũrenda kũnjĩra ũyũ ndarĩ ona ndĩna ũrimũ handũ. Tokorwo anaona ndĩna ũrimũ. No nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gitũ kĩa ndũgũ na thakame. Ndũgũ ĩgatũũra. Tarora ũcio ũngĩmũriganĩtie ũmwĩre nĩ ndĩragũbatara. O ta ũrĩa ũrabatara. Hallelujah. Now let me say this. Todo chama ni gwenda kurikia. Let me say this. Gutiri hindi ungi survive otari na andu muturire-ini. Your survival will be too hard. Ungithoma thiini wa Aroma 12 tajikira Aroma 12 my brother. Just put it there. Na tukamithengi na ihenya nigukwirite niguyoneta rucini. I beseech you therefore, brethren, na kiugo kira brethren, na yagikuigaga ariũ aithe. Ariũ aithe. Taruguria terere, my friend, na ndurutire wira mwega muno by the way. Taruguria terere. No ucemani na mundu oro ũguo bara omwete my brother. Moro ithe witu. No mwaka mukoro handu mwikite atia. Mwitanĩtio. Na ithuĩ kanitha nĩ twĩtanĩtio nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Either we mũjaruo kana we mũgĩkũ kana we mũbaruya, either we mũhĩndĩ, either we mũraihu kana we mũkuhĩ, either we na kĩhara kana we na njuĩrĩ. As long as na reke ndĩmwĩre gũtirĩ kũhonoka na kũhonoka. Atĩ wahonokete o nĩ mũhonoku. Tũreke nĩ example njega na ndekie. Niĩ rĩ ndaciarĩirwo kũrĩa Kambũrũ Karigi macani-inĩ. Njiguaga my mother na my aunt na cũcũ matuaga macani. My mother rĩ agĩikũrũka na kuu macani-inĩ rungu. Rĩu rĩ magĩgĩciria no ũrĩa maikũrũkaga magacoka makamba. Ithuĩ andũ magĩtua macani no wĩikũrũke ũcoke wĩke atĩa? Honoka yugo mũrahonoka mũretwo mũtiramenya ũrĩa ndĩroiga. Rĩu rĩ makiona ai ni ikara muno makiona akauti kahinda asa makimwita mbere agiteka kareke oka so magithi macani-inĩ mena tata Jeni magithi gokinya gocothia andĩria ndĩ hau njiguaga atĩ mũkonyo watinirio na rwara. So agĩtinia uthi wa burana akĩoha mũkonyo. Niĩ rĩu mũraona haha atĩ twakinya nyũmba gukania ruga mũratina ngĩthambio naguo. Koguo muona ta ndĩna ũbuthi kiasi. Nĩ harĩa ndoimĩrĩire o harĩa marĩ acio. Nake my mother atĩ nĩgetha acokie hinya akĩgũrĩrwo Guinness. Rĩu ndĩmũthambia na mũratina na ndĩronga iria rĩ na Guinness. Ithe mũtikuona mũndũ no mũhaka kone indo ciake. Ti kwenda nĩ harĩa ndoimĩrĩire. Rĩu rĩ o rĩngĩ kũrĩ Elder Jane aciarirwo Aga Khan. Na aciarirwo mandagĩtarĩ athomu mamũthiũrũrũkĩirie. Magĩbacĩrĩra mũkonyo magĩtinia wega. Agĩcoka agĩthayo wega ninjiguaga ndohirwo na gĩburana. Rĩu no ndũgame haha Mr. Mwangi njuge atĩ Jane agĩciarwo. Mina nĩtona ciarwo macani-inĩ gĩciarwo. It can never be.
I have never had that. It can never be. Me and her, we were born. Tiga kuongerera kigathi ati nigetha tuone ta we wa bata. Aca nduri wa bata. Thakame ĩrĩa yakũhonokirie noyo yahonokirie. Hallelujah. Tagutha mũndũ ngundi ũmwĩre ndũrĩ wa bata ũguo ũreciria. Akĩrĩ Paulo roiga atĩ ndũkanecirie ta wĩ wa bata gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ hau nĩho kanitha twatereire makinya rĩrĩa amwe magĩrire arĩa angĩ magĩthũka. Gũtha ũcio ũngĩ ũmwĩre ndũrĩ wa bata. Hallelujah. Aracoka Paulo akiuga atĩrĩrĩ atĩ tũkaga tũrĩ na mĩĩrĩ. Tarĩu mũndũ arutire mwĩrĩ wake nyũmba arehe haha. Mwangi gwe kũndũ egũthiĩte rũcinĩ. Acoka arehe mwĩrĩ haha. Nake ũyũ arehe mwĩrĩ wake. Nawe warehe waku. Rĩrĩa tũtonyire gũkũ rĩ, Paulo akuuga atĩrĩrĩ na rĩu rĩ tũkĩrĩ mwĩrĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ wĩna ciĩga nyingĩ. Ũrĩa ndĩciragia tiguo chairman eciragia. Ona ũrĩa hunjagia gũtirĩ mũndũ ũngĩ hunjagia ta niĩ. Hapana. Niĩ ndingĩhunjia ta Reverend Gĩkonyo. Nĩ mũthomu mũno kũngira niĩ ndagwĩkĩra maũndũ ma gũtũmakia kũu gatagatĩ-inĩ. Ciugo cia hinya gũtũmakia na mũtikamwĩre nĩ njugire ũguo. Ciugo cia hinya. Na nĩ arĩ tũũndũ tũingĩ mũno eciragia. Ona ndigagoka mũtũ kau kanini karutaga kuma maũndũ macio. Tondũ nĩ mũthomu. Na nĩ ateithagia mwĩrĩ wa Kristo na njĩra ĩyo. Bwana asifiwe sana. O mũndũ haha wĩkĩga gĩathĩtwo kũruta wĩra tofauti. No ta wĩcirĩtie atĩrĩ Mr. Mwangi ũkĩrĩa rũcinĩ, o rĩrĩ wokĩra rĩ, ndiũĩ kana mwĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo nĩ kũrĩ kĩga hatari mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ndiũĩ kana ũreciria nĩ ũrĩa wokĩra ũgeciria atĩrĩrĩ nyongo nĩ kĩĩkaga mwĩrĩ. Nyongo ĩgacoka ĩkahithwo ini-inĩ. Rekei ndĩmwĩre inyuĩ mũhana nyongo tũmenyagĩrĩrei ithuĩ twĩ mani. Ũrĩ wona ini rĩragũthithio mbucĩrĩ, ini rĩigagĩrĩrwo kaho nginya rĩrĩa rĩkarugwo. Na nyongo ĩgacoka Mr. Mwangi ĩkahithwo ini-inĩ atĩ ĩngĩhĩtia ĩtũrĩke rĩu ini nĩ rĩabutha. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ korũrũ gaku no tũmenyagĩrĩre twĩ mani. Tarora ũcio mũriganĩtio mwĩre. Ndũrora ũcio mũriganĩtio mwĩre tũmenyagĩrĩre. Tũkoragwo twĩ mani. Yũkoraga harĩa nyongo ĩrĩ nginya ng'ombe ng'ima ĩthĩnjagwo na matharau rũa ruru. No yanjia kũrutwo indo cia nda mara marutagwo magaikio hau kando. No harĩa nyongo ĩrĩ hamenyagĩrĩrwo mũno. Tondũ ĩngĩhĩtie tũrĩke nginya ng'ombe ĩguo ĩyo nyama tũtingĩrĩa. Rora ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ njũĩ wĩ nyongo. Mwĩre tũmenyagĩrĩre. Kanitha ũyũ ongorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere no ngorwo kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai na gitũ na mũndũ nĩ gĩkũrũgama nĩ rĩrĩa wamenya wĩũ ũgatwĩmenyerera. Bwana asifiwe sana. Ũgatwĩmenyerera. Ine nginya nyamũ cia gĩthaka na nĩ ndarĩkia mũmbĩre wacio. Kwĩ hiti, kwĩ mbwe, gwĩkĩ no gũtirĩ nyamũ njũru ta thegere. Ati thegere tondũ njege. Tathi mwĩrorere kĩbindi kĩrĩa kĩa nyamũ muone njege gũtirĩ nyamũ ĩmĩrĩaga. Nyoka ĩngĩ ĩrĩga kũmeria njege yathecirwo nĩ njege ĩna kũu nda ĩgĩkua. Njege ndĩrĩ ithako. No ndiũĩ kana Mr. Mwangi nĩ ũrĩ wamenya njege ona ĩna mĩguĩ mĩrũrũ ũguo nĩgetha ĩciarane ya mũtumia nĩ ĩkomagia mĩguĩ na ĩkahorera na ĩno ĩngĩ ĩgoka haya na ĩkarĩkia na ndĩngĩthecwo tondũ ona ĩno nĩyona ĩhorere nĩ ũndũ wa rũciũ. Ndĩũkĩragia mĩguĩ ĩthiage kahorera na ĩna mĩguĩ ĩkahore
gotho cio muriganitio mwire komia migui nigetha turikie kioro komia migui nigetha turikie thukuru komia migui tutingiaka utukiriirie migui uwe ututhesa tarora mundu mwiranite uyu ni uri wona mundu ucio atagukwareria mwire njegeno komia ki migui ona we gwaku mucii komia mwana zuia sana wimenyerere ndugatuthuke tondu ndi wikoragwo wi nyongo nigetha mwiri uhota guthie na ki na mbere tondu korwo nyongo yakwa ni tuthukire rucini mungiraigwa rugano rwakwa rwa pastor Mungai no tondu nyongo ni horerire ona induru ikaraga thiini wakwa induru ne kahorera roro cio ngimwire ndiragubatara. So we've got 2 covenants and I'm done. Covenant with God. Bwana siwe sana. Covenant with and covenant with one another. Kogo tukieruhia ciiraniro ri taririkana arata aria wana thesa na migui muthesa ni uyu taririkana maruru wanarekia mundu akaigwa ni arurirwo agathama nyongo eno yukona hari undu woigire mundu agituro tondu we are not careful about one another. Let me tell you something, and I have made a very serious conclusion. There is nobody under the sun who is an expert in relationship making. Gutire mundu ngitwira ni njorua ya kugia ndugu na andu. It is by the grace of God that you have come into my life and I have come into your life. Number 2, mundu wothe wonaga muturire-ine waku ti tondu wi muthaka. By the way, wi muthaka kuri ucio wi njongi kuri andu aria angi othe ti tondu wi muthaka. It is not because you are handsome or beautiful. Hear me and hear me good. Their steps were ordered by Jehovah to come into your life. Ngai watongoririe makinya mao agitongoria makinya mao akimarehe muturire-ine waku. Tigaga kuingata andu oro uguo, tigaga kuruma andu oro uguo, tigaga kwaragiria andu oro uguo. No ukorwo na milioni iria ciothe wina cio no ndagika mwico ni urabatara andu. Gutire mundu wi mbia ta William Samoei Ruto no nigetha atuike president ni aratubataraga. Roro cio ngimwira gutire kindu wina kio urabatara andu. Hallelujah. Urabatara ki andu. Rugano rwa mama witu na ni rwa biu aikaraga Kareni na ni rugano rwa biu gwaku waitura agatuma mbia kwagio hiki agatuma mbia ndathiaga maundu mandu. Riria mama akuire twabocirwo gukombora andu menje irima na mamuthike andu no mbia matumaga. A true story. And got to my late wife ithuĩ twari mathiko andu 16 na ti covid kwari na andu makahuraga thimu kumuria ni guturia ni muthikanire tondu ndathiaga maundu mandu. Ona ngoro nduratubatara wi muoyo ta maka no gutubatara wakua no ugatubatara na handu hoturie family yaku na giconoko. Have abiding covenant. Abiding covenant. Korwo kanitha uyu ni wahitiirie hindi wari wa mabati ndingiuka ona hindi nguthirwo ni ngari na guku bara ingiugire Ngai ni hari undu aranjariria na ndicokere. But because we have abiding covenant, hear me friends, anything that you are going to do, and is it Mr. Njeru or Jue? Tiga gutindokira andu aya ati mutigeciria turari new covenant ati nigetha mutuhe mbia turari new mutuhe mbia. Turari new toro ni muregete nikio gira tuma twambe tugie na kirikaniro ringi na Ngai nigetha muheane mbia cia gukoria wira uyu tondu thukuru ira ndikurikana mahoya ona mau murahoya mathiko 21 matingiaka haria uhoe no rute mbeca
Kwaja Isaiah 58 yugeta wega muno. We hinga irio ngiaria uheane. It is in the Bible. No we hinga gokaruta 50 ngorie ongireira supper 50, lunch 50, breakfast 50. Ithe ndrona Ngai arenda kira giratuma twehinge nigetha tucokanĩri mbeca icio turehe kanitha-inĩ. Ti kuhonokerio mbia. Hende tucirehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Thiĩ muthome Isaiah 58 muone. We hinga kiria ũngĩrĩire urehe nyũmba-inĩ ya Ngai kana uhe mũndũ. Hallelujah. Tarora ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre ti mbeca cianyu turenda. No nĩ tũracienda. Kwaja hena district jigwira yagwetwo 571k murehe. No choice. Faro rugaterere tibia cianyu twina bata nacio. No nigetha kugie na kindu gikwandikwo account-inĩ yaku matu-inĩ. O mundu guku ni ari account. Bwana siwe sana. O mundu guku ni ari account. Andu aitũ ndamuthaitha gĩkĩrĩko na Ngai. Nino ni mundu uria njugaga twi ndugu na Ngai. Na Ngai akanjĩkaga. Ningĩ hota ndĩ office na gũtirĩ mundu ũraruga kũu. Kana ndore nyone kĩrĩa kĩarugwo ndikwenda kũrĩa. Na ndirĩ na mbia njikagia guoko kũmwe mũhuko ngathie mũkawa ũrĩa ngwenda. Na ndirĩ na mbia. Ngaikara thĩ ngetia kĩrĩa ngwenda kũrĩa na nĩmenyaga ngĩrĩkia kũrĩa he mũndũ Ngai egũtururia kuma na kũu. Oke hau ndĩ arĩhe. Nĩtũrĩte Serena twĩna my late wife. Biro ĩgoka 7,000 nganaki. Nyina wanjĩhia mũrata witũ ehingĩte akerwo oke mũcemanio Serena. Arĩa mekũmwĩtĩte matiarĩ Serena marĩ Intercontinental. No Ngai amũtururia oke o harĩa tũrĩa tũgeithie. Atũrie kana nĩ tũrĩte tũkĩmwĩra akĩoya biro ya 7,000 akiuga gaka reke inde mũrehere agĩthiĩra nako. Mũngĩkagĩa ndũgũ na Ngai ndakamũconorithia. Ndũkanaire ndũgũ yaku na Ngai na ndũkanaire ndũgũ yaku na andũ aya twĩnao gũkũ. Tarora ũcio ũngĩmũriganĩte mwĩre andũ nĩo indo. Ndũmũrore rĩngĩ mwĩre nyakiega. Sa murore tu umwire nyakiega witũ. Please ndagũthaitha andũ nĩo indo. Andũ nĩo kĩ? Have you been blessed? In the name of the Father. Rĩu-rĩ rũcinĩ andũ a gĩthomo kĩa rũcinĩ maima na ngoro njega mũno. Andũ acio nĩ magathi igũrũ. Andũ a rũcinĩ andũ acio maimega. Tondũ ndamera matũhe thimiti twanjie gũthondeka kũrĩa. Kwaja njiguire atĩ athuri kĩoro kĩao nĩ kĩngoroba igũrũ mathiĩ upstairs. Inyuĩ na inyuĩ wĩra mawĩra maũndũ mũraka kĩoro kĩa ngoroba. It's a blessing. It's a blessing. Rĩu matũhe thimiti. O ũguo tũikarĩte haha ũguo matũheire thimiti mĩhuko 50 51 twatigia 19 mĩhuko 19 rĩ ũmwe nĩ ciringi 100 maigana. Yeah? 100 maigana. Tarora ũcio mũriganĩtio mwĩre komia mĩguĩ. 100 maigana. Ũguo nĩ kuga mĩhuko ĩrĩ nĩ 100 maigana. Acio nĩ andũ 8 magũre thimiti ũcio. Andũ 8 rũgamai. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Wewe na nguo njirũ nĩ kũrũgama ũrũgamĩte kana gũikara thĩ? Owe ha mbere hakuhĩ na atumia mena a guild erĩ. We nĩ kũrũgama ũrũgamĩte? Ũyũ nĩ arũgamĩte? Rũgama ndũngĩũka na nguo njerũ kanitha na ndũrĩ na mbia.
ndũngĩaga ngiri na merĩ ta ine ũrĩa no age ngiri na merĩ ĩrĩa nguo akĩrĩ njerũ no gũka gũtica gũkũ. Thank you. Please, inyuĩ ũguo mũrũgamĩte ũka nĩwe tũrecara witũ wa maũndũ maya for now. Ndĩrenda ũrũgame nĩgetha arĩa mekũrĩa igũrũ makuone. Ũyũ Benson, Mr. Benson, mũndũ mũhoreri. Ũyũ nĩwe wandĩkĩirwo maandĩko cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Na nĩ mũndũ mũcemi wega. Rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ, twarĩkia service rĩ, mũkũmuona haha. Sawa sawa. Mũkũmuona haha. Nĩ twarĩkia ũhoro ũcio. Thank you Benson. Ikarai thĩ. Na Ngai amũrathime. Mwathani andũ acio nĩ ndamahoera. Harĩa mekũruta mbeca icio ndũkanareke magaconoka. In Jesus name. Ici nĩ rori 12 cia mũthanga. Nĩ rori igĩrĩ. Rori igĩrĩ tu. No ũkũheana rori ĩmwe ya mũthanga. Rori ĩmwe nĩ mbia cigana? 28. Ĩyo mũndũ no aheane. Mũndũ ũraigua nĩ akwenda kũgĩa kĩrĩko na Ngai mwaka ũyũ kĩa mũthanga tu. Mũthanga. Rori ĩmwe. Wĩiki. Nĩ ũrĩ mũthuri? Is it married? Yeah? Is it married? Searching, looking? Single and then not. Mwathani ndahoya rĩrĩa ũkaheo mũthuri ũkamuhe mũndũ wĩ marori maingĩ matikanarĩe thĩna. In Jesus name. Ona nĩ waheana kĩrori kĩa mũthanga. Haya ũyũ hana mũhĩndĩ ona ndũtire ũkĩmwetha gũtirĩ ũngĩ ũhana ta ũyũ gũkũ. Ndĩrakorirwo ndorania Ngai wa Ngai. Nĩkĩ Germany ũtaranjanũrĩte rĩu nĩwona haha maũndũ na mangĩeiga wega. Thank you so much. Asante sana na tunakupenda, tunakolobotof whatever it means. Na ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa thutha rori nĩ twagũra icio mũthanga nĩ twanina ngiri igana rĩa 26 ndĩrenda ngiri kana mũndũ ũngĩheana ngiri ici mũndũ ũngĩheana ngiri igĩrĩ nĩ arũgame 2000 hau nĩho mwangiũrũgamagĩra 2000 andũ a ngiri igĩrĩ rũgamai na ihenya ngiri igĩrĩ nĩ nyama kiro ĩmwe na mahu ũcoke ũtũre ũriganĩirwo nĩ warĩte. Haha nĩho tũkuga tũkomie mĩguĩ nĩgetha Ngai one harĩa gũtũrathimĩra. Please andũ angĩ ngiri igĩrĩ. Ũngĩ mwena ũrĩa gũtirĩ mũndũ wĩ kanyamu rũgamai. We wĩna cati ya white rũgama nĩ ũndũ wa Jesũ. Na wĩna thimũ ha mũhuko ndũngĩkorwo wĩna thimũ ya goro ũguo na ndũrĩ na ngiri igĩrĩ. Tũkwendia thimũ ĩyo tuone ngiri igĩrĩ tũcoke tũkuone cĩti ũkagũre ĩngĩ. Mũndũ ũngĩ ũngĩrũgama nĩ ũndũ wa ngiri igĩrĩ. Asante. Mwena ũyũ ndĩrenda haha tu mũndũ ũngĩ ũngĩrũgama. Gũtirĩ mũndũ wa ngiri ũrenda kũrũgama. At least na mwarũgamĩrwo nĩ ũrĩa ũrĩa ndamũiganĩte mũndũ ũngĩ nĩ arũgame. Ngiri igĩrĩ. Nĩ mwĩ ngiri igĩrĩ nĩ safi ya gũkũhingũrĩra mũrango ũtarĩ wona. Na tũrekei ndĩmwĩre some opportunities ta ici maũndũ mamwe ta maya Ngai amarehaga agerie wĩtĩkio waku. Ti atĩ nĩ ngiri igĩrĩ wĩ nacio nĩ wĩtĩkio wa ngiri igĩrĩ wĩ naguo. Bwana siwe sana. Ine ũrĩa ũngĩ nĩ arũgama. Ine nginya ona we nĩ warũgama. Oi Ngai mwaka ũyũ Ngai akũnorie. Mũndũ ũngĩ ngiri igĩrĩ tũrũgamai ngiri igĩrĩ. Ine ngiri igĩrĩ. Mũndũ ũngĩ ngiri igĩrĩ. Kũrĩa igũrũ nĩ wewe nĩ mũrũgamire. Ũhana rĩndia mbũngua ũrĩa wa home care. Okay. Mũndũ ũngĩ mwena gũtirĩ mũndũ wĩna ngiri igĩrĩ. Acio nĩ andũ a ngiri igĩrĩ. Ikarai thĩ. Ithe mũtiamenya nĩ mũkuona mũthuri ũrĩkũ ũyũ. Rekei njuge tondũ ndikwenda kũhingĩrĩria mũndũ wĩna ngiri yake tũrĩkie kũrĩha mabundi. Rũgama. Rĩu ũngĩnjĩra ndũrĩ ngiri niĩ ona ndĩ no make. Rũgama.
haona ndikwaria withuthurie uyurie niki uraima ngai ngiri ni kindu gia kuma ngai ngiri ndeduana one goka ne biara reka no gakuhura one no ngia kwira urugame weira wekayaga muno ni kurugama ngiri boss ukurugamite ha ngiri wewe na miwani ukurugamite ha ngiri ule akunengere ithano ndangikira miwani tere acoke akorwo ndai na mbia cio kunengera ithano sawa ngiri ithe mwathani rathima andu aya ni undu wa wirutiri wao hindira mutumia mucunemu aheanire kamutu o karia gatigarite utonga waturire gwake mucii aya maheana o kiria kinini gigutigarite kaya kimera giki gya kwerohia kirikaniro nawe ndukanareke mage kindu. In Jesus' name we pray and we give thanks. We go nyumba eno na we murwaru he andu haragutura. I still believe in miracles. That's ya kwani cia ay koi murwaru aguo kona iguru ndirenda inua tu mkono, inua mkono. Kama ni mgonjwa inua mkono. Actually simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. If you are sick, stand up on your feet. Right now, in the name of Jesus, we release your healing. Be healed. Be healed. Be healed. I command every sickness, go in the name of Jesus. Every pain, disappear in the name of the Lord. Father, heal your children. Heal your children. Lord, by your spirit, heal your children. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. You are healed. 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 In Jesus' name. Chairman, ureke herere yo haha ni undu wana hathutha tuguthie ni ndakiria haya kwa mtandao wametuma ni matuma bia cia thimiti. All right, thimo tiono horo cio ni mwega uguo niguo kukirikaniro na Ngai na ndimwire na ni ndathie kuria to ni njwire ngurugeirwo ndingitwana ti kuruge nyingi mangikwa matarugita na maigwa muci gutire mundu mekumenya haria nguria kugia kiriko na Ngai ti gutura mahoya-ini no ni kurutithania wira na Ngai na gutwarana nake. Twarana ina Ngai 2023 tugatirai Ngai 2023. God bless you. I love you so much. Thank you. Thank you so much. Ndu akihunjio kiega. Ngai amwe thina mbere na gwika wega na gukuongerera nyingi. Ndu niwe ugutuhoithia tukirikia reke ndagika igiri nguhe cia kuhuruka. Tuine rwimbo mwathani aranjirite akienda thie ngahuruke. Turugamei nigetha twarikie uguo akorwo ikiria hanini anya tumai ni gutuhoera. Mwathani aranjirite akienda thie ngahuruke. Ndirakorwo iteanĩirie nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria nĩiraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũndoragia kibe na mane tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ
gatongoria nĩ baba kana nĩ maitũ kana nĩ mũrata wakwa tũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre kũnjiũkia oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria oi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Mwathani twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda marĩa watwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ hamwe tũrĩ kĩũngano na makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa watũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa kwerũhia kĩrĩkanĩro nawe na kwerũhia kĩrĩkanĩro na andũ arĩa wanatũhe igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩtũkwenda gũkũhoya mũno Mwathani ũtũrekere harĩa twanakũhĩtĩria na harĩa twanateanĩria irĩkanĩro iria twanarĩkanĩra nawe, harĩa Mwathani twanahĩtĩria andũ arĩa angĩ nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũrekera nĩgetha ngwatanĩro njega na ngwatanĩro nũmu ĩcoke nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Andũ aya Mwathani nĩ mekumagara na wiki ĩno yothe nĩ megũthiĩ mĩhang'o-inĩ. We nĩwe woigire kiugo-inĩ gĩaku nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ, ũguo kwandĩkĩtwo rathima wĩra wa moko maya, ũguo kwandĩkĩtwo atĩ nĩ ũgatwaramĩria mĩhaka ta Jabezu aramĩria andũ aya mĩhaka Mwathani. Wiki ĩno twatonya nĩ twagiria kĩeha, nĩ twagiria ruo, nĩ twagiria ndwari, kũmenwo na kũnyararwo nĩ twaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ twahoya Mwathani tukianjĩrĩria wiki ĩno, may your favor be upon us, O God. May your honor be upon us, O God. Nĩgetha ũrĩa wothe tũgwĩka maũndũ matwagĩrĩre. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na mawĩra, mahe mawĩra Mwathani, wiki ĩno ĩtuĩke ya gĩkeno. Kĩrathime andũ aya no meke wega. Rĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio in Jesus precious name. Father, we pray and we give thanks. Tuwe moko na igũrũ ũndũ wa kĩrathimo. Rĩu nake Ngai ũrĩa wĩkanaga wega aromwĩka wega. Jehova aromũtirĩra gĩthithi. Riũa rĩa wega rĩromwarĩra. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu gwatana meciria manyu. Kumagara kwanyu Ngai arokũrathima. Rĩrĩa mũgacoka Ngai aromũrathima. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtindania hamwe na ithuĩ na agatũkĩra na njĩra nene ũguo. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo mũrĩithi na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Twarĩkia service ya Gĩkũyũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na twera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa nginya ihinda rĩrĩ atũhe. Rĩu nĩ tũgũkĩrũgama, nĩ twarĩkĩrio na kĩrathimo, koguo no kũrũgama nĩgetha tumie ibuku. Praise team. Ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩyoki, ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire. Ithuĩ tũtumire igũrũ rĩũni, Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigũ.